muno kinyo gatuo maritwa eno itura reu agira kina magate mwiyoko inaya kinyaga ina gatuma maudu magirire na gutire keno mundu kana ndoka mugiria agioka muikia. Hallelujah. Ina Bwana Yesu makofi. Ora Yesu roho. Aya dona roho. Jesu anenehe. Amen. Ni muthenya ungi mweru Ngai atuhe tugumane nyumba-ini yake tumugoce tumwambararie na tumwire ni agiriire. Tukiika uguo ni tukwambiriria githomo na kuina rwimbo rwa He Maguta Tawa-ini. Studio He Maguta Tawa-ini jakanage He Maguta Tawa-ini daoya He Maguta Tawa-ini jakanage kinyagukie Inai hosana Hosana mudhamaki wa dhamaki Inai hosana Hosana mudhamaki Iti mudharafaini uheje Iti mudharafaini daoya Iti mudharafaini uheje Ejaga kinyagukie Inai hosana Hosana mudhamaki wa dhamaki Inai hosana Hosana mudhamaki Uenda yukoro-ini hurukage Uenda yukoro-ini daoya Uenda yukoro-ini hurukage kinyagukie Inai hosana
sana, hosana muthamaki wa thamaki. Inaiyo sana, inaiyo sana, hosana muthamaki. Wewe ndogoro-inĩ nyendanage, wewe ndogoro-inĩ ndaoya, wewe ndogoro-inĩ nyendanage. Jesu agĩgacoka gwakĩa. Inaiyo sana, inaiyo sana, hosana muthamaki wa thamaki. Inaiyo sana, inaiyo sana, hosana muthamaki. Egĩkeno ngoro-inĩ ngũgocage, egĩkeno ngoro-inĩ ndaoya, egĩkeno ngoro-inĩ ngũgocage, ngũgocage nginya gũkĩe. inaiyo sana, inaiyo sana, hosana muthamaki wa thamaki. Inaiyo sana, inaiyo sana, hosana muthamaki. Nayo thĩ ndiarĩ ũrĩa yatariĩ, yarĩ o ũguo ũtheri, ona kuo guothe kũriku gũtarĩ gĩturi, kwahumbĩtwo na nduma, no roho wa Ngai atũire acuhĩrĩire kũu maĩ marĩ. Ithe Mwathani, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega, tukiuga nĩ wagĩrĩire, tukiuga Mwathani gũtirĩ ũngĩ tawe. Tuoka Mwathani nĩgetha tũkũinĩre, nĩgetha tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũmenyereire Mwathani, kuma rĩrĩa twĩrĩga gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Ũgatwarana na ithuĩ Mwathani, ũgatũmenyerera Ngai. Ũkamenyerera mĩĩrĩ itũ, meciria ona ngoro citũ Jehova Ngai. Tũkauga gũtirĩ ũngĩ tawe. Tuoka rũcinĩ rwega Ngai nĩ tondũ nĩ tũrenda gũkũgoca Mwathani, nĩ tondũ wa mawĩko maku. Tuoka nĩgetha tũkwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Tuoka ona tũkũhe mabataro maitũ marĩa tũkĩte namo, tũrĩ athuri, tũrĩ atimia, tũrĩ aciana, ona ciana cia ngenge Jehova Ngai. Macio mothe marĩa tũgũkorwo tũgĩkwĩra Ngai, twahoya Mwathani ũtũhingũrĩre matũ maku, nĩgetha ũtũigue na ũtũhingĩrie Ngai kũringana na ũtonga waku wa na igũrũ. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ twĩkĩte Jehova Ngai, ũngĩgiria ũtũigue rũcinĩ rwega Ngai. Twahera Mwathani na twahoya gũthambio nĩwe wiki Ngai, nĩ tondũ gĩtũmi thakame yaku nĩ njigũ ona rũcinĩ rũrũ Jehova Ngai. Nĩ wĩkĩte wega, nĩ wagĩrĩire Ngai. Kĩambanie na ithuĩ Mwathani, we ũtatũ mũtheru ũtatũtigaga Ngai. Ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai, tũgĩthoma Mwathani ona tũgĩkũinĩra. Ũka nĩgetha tũkũigue Mwathani. Tũgĩcoka kũigua ciugo ciaku Ngai, harĩrĩria ngoro citũ Mwathani. Ũcitue njororo ta nyama Mwathani, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũngĩenda gũtũruta mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũgũtongorio nĩ praise and worship, matũtware mbere ya Ngai with praise and worship. Karibuni praise and worship. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Oya guoko tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega na nĩ atũhete mũthenya ũyũ. Na ti ũndũ ũndũ ũngĩ nĩgetha tũmũgoce nĩ hau atũkinyĩtie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Koguo rĩu nĩ ngwĩhoya tondũ ndĩrona rĩu tũikarĩte na rĩera rĩngĩ rĩa wetereri. Geithia acio mũikaranĩtie nake. Mũrutire ũira. Menya akoretwo atĩa. Wiki yake ĩkoretwo atĩa. Hallelujah. Amen. Ndona nĩ wageithio ũcio. Rĩu geithio ũcio ũngĩ ũrĩ mwena ũcio ũngĩ. Hallelujah. Ũngĩhota kũgeithia erĩ kana atatũ nĩ wega.
nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ rĩu ũcoke ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca na ndĩrehoka nĩ tũkũgoca hamwe. Amen. Amen. Hallelujah. Tũrĩre Ngai rũhĩ. Kinyukagia okahora Terekeire o matu-inĩ na nĩtũĩ nĩgakinya ngahurũke na Mwathani. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotoku, mũtikahũta kana nyote. Kũrĩa gũtangĩgereka Natutega Jesũ Kristo ikaotwo rĩtendere Iyobaga irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ikahũta kana nyotoire. Motoru na merimo Asio itingĩhota kũhutia Nicionaragia kana mwaki Niĩ nĩkũmbũriri wega. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ikahũta kana nyote-inĩ. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Mũrungu nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Kĩhoti nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Nĩtwanerera na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nĩtwanerera na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nĩtwanerera na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nĩtũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Nĩtwanerera na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nĩtwanerera na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. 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 Nĩtwanerera na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nĩtwanerera na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nĩtwanerera na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
ikaikagia mbegu yake kauja agacirũmĩria mbura ya mbembe onama tawame mwaki icoka cia Ngai wakwa ikone ikaikagia mbegu yake agacirũmĩria mbura ya mbembe onama tawame mwaki icoka cia Ngai wakwa ikone na ũnjoaga motara waoti nĩguo ndikae kũringwo mbegũ ciakwa na magũrũ makwa ngateng'era tondũ andũ arĩa thĩinĩ wa makageria tawa mũrikuze wakume inyanĩrũ nĩwetoya megi tanagia na ũnjoaga motara waoti nĩguo ndikae kũninwo mbegũ ciakwa kwa ihenya ndabarania moko makwa ndagũcĩrĩtwo rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ na nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagia gocanĩtwo ndũrĩrĩ ĩno nĩ ndakugoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyorie gĩteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo mwene gocanĩtwo ndũrĩrĩ mwarĩirio thamakĩrĩ rũru-inĩ rwaregire kũigua mataro mau ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera ĩno nĩ ngũkũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyorie gĩteithagia ngoro yakwa ũkoragwo mwenanie gocanĩtwo ndũrĩrĩ nĩguo Ngai ĩna hana rĩrĩa arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa maha ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ wehereirie kĩnyũrũ rĩingĩ ĩmũhe mwana nĩ tondũ ĩno nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyorie gĩteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo ndakũgoca nĩ tondũ Ĩratũire tahana erikana kuoya na iromo ĩgũgũthaĩra ciakwa cianyona nacio ikanjũria ngayũrũkagĩra iveitenia ĩratũire tahana erikana ĩgũgũthaĩra ciakwa cianyona nacio ikanjũria ngayũrũkagĩra iveitenia Usoka Madirikane Imanueli wa Ngai Neodirikane Ekeoni edasoka Kugane wega Tugano reke Tuira retwa Egeta shiro Hane hoiri Wakwa waibi Eko yako Aiyo Neno digeri
Osaka Uganeire Ugane wega Imanueli wa Ngai Nĩguo Ngai Nikore kodo twetanaga tugatekwo Nikore kodo twetanaga tugatekwo Nikore kodo twetanaga tugatekwo Nikore kodo twetanaga tugatekwo Rĩrĩa twahinyĩrĩirio nĩ thũ tugatana Nikore kodo twetanaga tugatekwo Rĩrĩa twaga hinya wa mwĩrĩ tugatana Nikore kodo twetanaga tugatekwo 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 Rĩrĩa twaga hinya wa kĩhonokio tugatana Nikore kodo twetanaga tugatekwo Nikore kodo twetanaga Nikore kodo twetanaga tugatekwo Nikore kodo twetanaga tugatekwo Wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe Wagĩrĩire Wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe Wagĩrĩire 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 Ngai wa ngai ciothe Wagĩrĩire We mũnene Ngai wa ngai ciothe We mũnene We mũnene Ngai wa ngai ciothe We mũnene Moiguada Ngai wa ngai ciothe we moiguada Tukwendete Ngai wa ngai ciothe Tukwendete Ngai wa ngai ciothe Tukwendete Twakwambararia Ngai wa ngai ciothe Twakwambararia Ngai wa ngai ciothe Twakwambararia Twaiga we Ngai Ngai wa ngai ciothe Twaiga we Ngai Twaiga we Ngai Ngai wa ngai ciothe Twaiga we Ngai Nitwakwambararia mũno mũnene Nitwakwambararia tukiuga we nĩwe Ngai wa ngai ciothe we nĩwe Ngai ũrĩa twĩthurĩire we nĩwe Ngai mũrũmu ũrĩa mwega nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe Ngai wa ngai ciothe we
niwe gĩkeno na hinya witũ Mwathani. Nĩtũkugaga we Ngai ũtahotagwo, nĩtũkugaga we Ngai ũtarĩ wathingithio, nĩtũgũkwambararia mũno kĩgongona kĩa ũthingu, nĩtũkũhera mehia mothe na mawĩka mothe, tũkĩũria Mwathani Ngai ũngĩriganĩrwo nĩ waganu witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũkwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku, we ũthambagia mwĩhia akahanana nawe Jesũ, tũkĩhoya gũtherio nĩwe Ngai nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ harĩa Jehova Ngai ũtũkinyĩtie, nĩ guoko gwaku Ngai, nĩ kĩara gĩaku Ngai, nĩ hinya waku Ngai, nĩtũgũgũtĩĩa we ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa na Ngai wa arĩa me muoyo, nĩtwahoya mũthenya wa ũmũthĩ mabataro ma ngoro citũ marokinya kũrĩ we, na ũiguaga na ũkahingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũkwĩhotha kũrĩ we Mwathani nĩguo tũcerera njĩra ya mwanya thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũka Jehova nĩguo wonekane, ũkawĩkio maũndũ ma ũtugi, ũkaũtũcerere Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai ũtũũraga muoyo, nĩtwakwambararia we ũtahotagwo, nĩtwakwĩhoka we mũthamaki gũkĩra mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hawa we no hatũlo kama reign ũka we Mwathani ũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega, we nĩwe twĩmũrĩire, we wĩ wa mwanya. May you reign, Jehovah Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You are worthy, Negwa toga koro
tũnua twitũ Ngai tũrĩ ngwatanĩro kĩroko kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ matigari ma wĩra waku na ma moko maku ma mũthenya wa ũmũthĩ twaumbũra na tũiga atĩ wĩ mũnene wĩ mũigua tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ ngumo yaku ĩgũtũũre memerekagio nĩ tondũ wa ũnene waku na ithuĩ Mwathani nĩ tũrenda kũnyitanĩra na ciũmbe iria inya ciĩ muoyo o hamwe na athuri arĩa 24 matũũraga mbere yaku Ngai magaga wĩ mũtheru kũgocwo na kũneneha nĩ rĩĩtwa rĩaku na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũguo nĩguo twoiga twĩ ngwatanĩro ya andũ acociani Mwathani atĩ gũthera nĩwe na igũrũ na thĩ kũihũrĩte riri waku amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte kiumia gĩthirĩte Ngai maũndũ-inĩ matiganĩte mogwati-inĩ matiganĩte ũgatũhonokia mĩtino-inĩ ona ndwari-inĩ ũgatũhonokia nginya kumanagia na mĩrimũ ya meciria na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgatũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twoiga nĩ wega Ngai rũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩaga gĩa gũkũrehera o tiga igongona kuma ngoro-inĩ citũ rĩa ngatho nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte nĩ wega nĩ tha ciaku nĩ wega nĩ ũgitĩri waku nĩ wega nĩ ũmenyereri waku twagũtĩa nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ twagũtĩa nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ twagũtĩa nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũrutaga twagũtĩa nĩ tondũ wa kanitha waku ona twoiga nĩ thengio nĩ tondũ wa bũrũri maya mothe nĩ mawĩko maku Ngai nĩ twoiga nĩ wega hamwe na macio Mwathani nĩ tũkwenda kumbũra nĩ tũkwĩhĩtie tũkĩaria tũkĩona tũkĩiguo na tũgĩciria ona tũtiĩkĩte wendi waku ona tũtinoiga ũrĩa ũrendaga tuge tũtinathi kũrĩa ũrendaga tũthiĩ nĩ tũrakũremeire nĩ tũrakwĩhĩtie ona thaa ici no tũkwĩhĩtie no maandĩko maku moigaga atĩrĩrĩ arĩ tũngiumbũra na kanua tũrĩehia thakame yaku ĩrĩ na hinya wa gũtũtheria gĩtũtheria rũcinĩ rwa ũmũthĩ mehia marĩa twĩhĩtie tũkĩmenyaga na mangĩ tũtekũmenya twahoya kũrekerwo na gũthambio nĩwe nĩgetha Ngai Mwathani igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke kũrĩ we twehera mehia maitũ twehera mehia ma bamĩrĩ citũ twehera mehia ma kanitha twehera mehia ma bũrũri Mwathani ũndũ wothe ũngĩtwĩcukĩra tũrekere rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ nĩ tũkwenda nĩ gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrona na tũraigua gĩtũmi nĩ ũtũmĩte tũkorwo ho Ngai nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ Jehova nĩ tũkwenda kũririkana ciana citũ Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai nĩ gũkoretwo na kĩrĩro Mwathani aciari gũcoka gũtigagwo nĩ ciana nini tuonete igĩkua mĩtino-inĩ ya bara Ngai tukona igĩkua kũgerera maĩ-inĩ Mwathani rũciũ rwa bũrũri witũ Mwathani rĩ nĩ tuonete rũgĩthinĩkana na arĩa Mwathani matigarĩte magatuĩka ciana itarĩ na itangĩigua ciana itangĩrĩka Mwathani cikorera majohi-inĩ na ndawa-inĩ cia kũrebia ona maũndũ marĩ na magigi rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kwambararia rũciũ rwa bũrũri witũ moko-inĩ maku rũciũ rwa kanitha tũrenda kũrwambararia moko-inĩ maku ona rũciũ rwa mĩciĩ itũ tũrenda kũrwambararia na kũrĩ we na ithe tiwe Ngai woigire ciana nĩ kĩrathimo na kĩrathimo gĩaku gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori arauka Ngai ũgiria aciari maithori tũrerora tũkona news-inĩ ciana ciarĩte mũhari igĩthikwo we nowe ũngĩhota gũtũhonokia maya maũndũ nĩ matũkĩrĩtie hinya Ngai no tondũ ũraigire atĩ mbara no ti itũ nĩ yaku na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga wĩkĩriga maitho-inĩ maku tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ
turenda kwariria ciana citu ni twaguthaitha Mwathani tuhithire rucio rwitu tuthiururukirie rucio rwitu me macukuru-ini me bara-ini ona kuria tumatigaga na aria tumatigagira ni tondu angi ti ithuĩ twĩreragira twĩhokagira andu mĩciĩ gwitũ maturerere aria angi tukehokera arutani twahoya Ngai ati ni ugucera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu turenda gutangatha na shoot the future of our children thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twiga ciana citũ nĩ ndathime twiga nĩ megũtherema twiga nĩ megũkinyanĩra na cioneki ciao nĩ igũkinyanĩra ndeto ciao itikũiywo rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũhotaga Baba twahoya tu ũtũhithĩre ciana ũtũgirĩrie maithori marĩa tũrarĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ wega Mwathani Jehova nĩ tondũ ona wa Mwathani mabarabara-inĩ maitũ nĩ twenda kwarĩria means of transportation thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai nĩ kũrĩ na ruo na maithori andũ marakua Mwathani mĩtino ĩrekĩka ĩna kĩriga Jehova mangĩtwathikĩrĩria ataaramu maratwĩra atĩrĩrĩ andũ mena meciria maingĩ koguo na me barabara-inĩ ma Mwathani angiona matirĩ bara nĩ maiyĩtwo nĩ meciria matereba maitũ na me barabara-inĩ angiona matirĩ bara arĩa marathiĩ na magũrũ ona matirĩ bara kũrĩa marathiĩ nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũmatindĩkĩte kĩu nĩ kiugo gĩa ataaramu na tũtikwenda gũkĩhũthia no nĩ tũrenda kũrũgama ta Kristiano atĩ Mwathani tũrĩ aku we nĩwe watũmbire we nĩwe ũtũĩ we ũtwĩraga ũtwandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwaku Mwathani nĩ ũmenyaga gũkĩra gwitũ na gũthi na gũcoka gwitũ we ũratwĩra tha ciaku irokaga irĩ njũru rũcinĩ twenda kwarĩria mĩtũrĩre itũ Ngai twĩ mabarabara-inĩ Mwathani tũrona maũndũ mena kĩriga Ngai na mena ruo Mwathani tũririkane Jehova harũrũka ũririkane tha ciaku Ngai arahũka ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ũtũririkanĩre bũrũri Mwathani kũrĩa tũngĩkorwo mangĩ marahanĩka nĩ tondũ wa ithuĩ kwaga kũrũgama ithenya-inĩ nĩ twahera Ngai twenda kwaria thakame yaku rĩera-inĩ kũrĩ arĩa mageraga rĩera-inĩ turenda kwaria thakame ya Jesu kũrĩ arĩa mageraga maĩ-inĩ twenda kwaria thakame ya Jesu barabara-inĩ citũ tũcocoro-inĩ tuothe Ngai thakame yaku nĩyo twarie thakame ya Jesu ĩrĩa na hinya wa gũtuanga macoki mothe Mwathani tũrũgamĩrie bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova no tũkwenda kũririkana arĩa Mwathani mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ wa maũndũ makoretwo nĩ tuonete mũihũro wa mbura ũgĩtũma andũ marware mĩrimũ mĩingĩ mĩrimũ ya meciria Mwathani andũ aku nĩ ahinyĩrĩrĩku Jehova nĩ tũragũthaitha ta bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũrathime tuona kuona ũgĩtũrũgamĩria maũndũ maingĩ arĩa othe mararwarire mĩrimũ ya ngoro ya meciria ya thakame Mwathani maandĩko maku moigaga we wĩ ndagĩtarĩ tuonerie andũ aitũ no tũkorwo rĩngĩ ithuĩ personally tũtihutĩtio no Mwathani family citũ nĩ ihutĩtio arata aitũ nĩ mahutĩtio Kenyans nĩ mahutĩtio rũcinĩ rwa ũmũthĩ ringwo nĩ tha Jehova ringwo nĩ tha wewe ni mwepesi wa hasira wewe ni mwingi wa rehema tunaomba rehema zako no tha ciaku Ngai no tha ciaku Ngai ingĩtũma tũrũgame rĩngĩ kũrĩ andũ makinyĩte mũico wa mareciria kwĩruta mĩoyo nĩ tondũ maratigirwo ona matarĩ onakĩ matiramenya mekwambĩrĩria kũ mekũrĩkĩrĩria kũ Ngai we ũririkanaga andũ aku maririkane inamũra ngoro ici cinamĩte
arahũra aya Mwathani mahinyĩrĩrĩkĩire, naguo roho wothe wa kwĩruta muoyo, roho wothe wa kwĩagĩra kĩene, roho wothe wa kwĩnyarara, nĩguo tũrokĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũiga rungu rwa makinya maitũ, tũkoiga atĩ ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita, ũrĩa ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ, ona ithuĩ twatangatha, ithuĩ tũrĩ matigari maku, no tũgũtũra tũrahage wega waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twahoera Kenya, twamĩkaba na thakame yaku, kuma arĩa matwathaga, ona opposition Mwathani Jehova, Mwathani mũndũ wothe wĩtanĩtio na tĩri wa Kenya, arĩ Kenya kana arĩ nja wa Kenya, o kũrĩa tũrĩ, twahoya ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, twahoya ũtũtue matigari Jehova, no twararamĩrie mĩhaka, no tũhe kanya kangĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Mwathani maũndũ mothe tũĩ nĩ mekwagĩra, tũĩ mĩhuko itũ no ĩkũihũra, twĩ na mwĩhoko atĩ thutha wa mũtĩ gũtemwo, gĩthuthũ no gĩthundũkaga, ona ithuĩ nĩ ũgũtũthundũra thĩinĩ wa Kenya, na andũ nĩ mekwanjia kuga nĩ kũrĩ Ngai Kenya, nĩ tondũ wa marĩa wĩkĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Twahoera na mabũrũri marĩa mariganĩtie, tũriganĩtie namo, east na west na north and south Jehova, twahoya magĩe thayũ na magĩe na ũgitĩri, tondũ onao magĩa thayũ na ithuĩ twĩ naguo, marathime no meke wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa service ya ũmũthĩ, twamĩneana moko-inĩ maku Ngai, we ũkawĩke ũrĩa ũhotaga gwĩka. Mĩbango yothe ya ngoma twamĩiga makinya rungu rwa makinya maitũ, twakũrekereria service ĩno ĩtuĩke nĩ yaku na andũ aku, ũhonie ngoro iria ndwaru, arĩa Mwathani mokire na ngatho ciamũkĩre, arĩa Mwathani magwetereirio na njĩra o yothe Baba, tondũ tũkire na mahitaji matiganĩte, tũkiuma gĩikaro gĩkĩ, twagũthaitha atĩ nĩ ũgwĩka Ngai, na tũtigũcoka mĩciĩ itũ ũrĩa tumire Mwathani. Twarĩria mũndũ wothe ũratu atungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, atungate rungu rwa presence yaku Mwathani, roho wothe wa mũndũ na mwĩro wake, nĩ twaũkanja, tũiga roho waku athamake nginya kũrĩ mwaria wa kiugo, mũhũthĩre ũrĩa ũngĩenda Mwathani, thamaka ona tũgĩkũhe indo citũ, tũkũhe na kwenda na kwĩrutĩra Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Twehotha moko-inĩ maku tũkiuga atĩ nĩ ũtũĩ na marĩtwa, na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, ona ũtwehere mehia maitũ, o ta ithuĩ twagĩra matũhe, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie twakagia, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya na kũgocwo tene. Bwana asifiwe. Tumacokerie ngatho na kumahũrĩra rũhĩ na kuma appreciate. Nĩ mwatũtwara wega, Ngai wa muoyo wa mũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũcoka gũthiĩ kĩbindi kĩu kĩngĩ gĩa kũinĩrwo, na tũgĩka ũguo tũkwambĩrĩrio nĩ Health Board. Health Board, karibuni. Mwathani agocwo, etagwo Paul Kinyanjui, nĩ mũhonoku kĩroko kĩa ũmũthĩ na agakenera Jehova nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Ndarũgama haha na ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha ndĩmũririkanie atĩ rĩrĩa tũkoretwo tũkĩmũtangathĩra wa medical camp, kana ũhoro wa kũrorwo kwa mwĩrĩ, gũthimwo ithimi itiganĩte, ona ũkĩheo ndawa iria available nĩ ũmũthĩ, na kwoguo nĩ ihoya rĩakwa na ihoya rĩa Health Board
nĩ twĩtĩkire ta ũrĩa tũmũhoete tũkoretwo tũkĩmwĩra tĩkĩrai mũthiĩ harĩa twĩna timu kuma AL manyitanĩte na health board merĩ ndĩ mũno kũmũtungatĩra inyuĩ na ti angĩ matũmĩte andũ acio makorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ inyuĩ koguo ĩtĩkĩrai nĩgetha services icio tũraheana ũheo tondũ nĩ cia bata mũno no cirore na ritho rĩa thĩinĩ atĩ gathimo kau ga gũthimwo tu kũrorwo cukari waku hana atĩa kana kũrorwo BP yaku hana atĩa ũndũ ũcio ndũngĩũmenya we mwenyewe na kwĩigua kana ũrĩa ũrona tiga ũthimirwo nĩ ndagĩtarĩ kana ũthimwo nĩgetha wĩrwo ũhana atĩa wĩ mwega kana nĩ ũrabatara attention ya ndagĩtarĩ koguo ithimi kana services iria tũrĩ nacio mũthenya wa mũthĩ nĩ icio mũrona hau ũguo screen-inĩ na majority ma services icio nĩ free kabisa kuma kwambĩrĩria rĩrĩa rĩngĩ nĩ tũmwĩraga mwĩtare na ciringi 100 kana mwĩregister na 100 no ũmũthĩ nĩ free kabisa kwambĩrĩria harĩa kwambĩrĩria registration kinya kũrĩkĩrĩria apart from the few ithimo icio nini ta kia Pap smear kũrĩ atumia na PSA kũrĩ arume plus flu vaccination na cindano ĩyo ya gũthecwo nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria homa nyingĩ iria andũ makoragwo nacio kana iria mũndũ akoragwo nacio nĩ ya bata mũno no ikorwo ina goro kidogo but it is very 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 important ũgĩthecwo cindano ĩyo nĩgetha igirĩrĩrie homa nyingĩ iria inyitaga andũ kinya rĩmwe mũndũ akaremwo nĩ gũthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa kĩhoma kana ũkaremwo kinya ona nĩ kũruta wĩra kana ũkaremwo kinya nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa homa cia mũthemba ũcio nĩ irigagĩrĩrio na vaccination ĩyo ĩretwo flu vaccination koguo nĩ wega mũno ũngĩthiĩ hau nĩgetha okorwo wĩ ready ũheo vaccination ĩyo plus icio ingĩ ciothe nĩ tũmwetereire harĩa tafadhali ũkai health board harĩrĩirie wĩra ũcio ihinda inene na with the help ya chairman na elders nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ ka process nĩgetha ũndũ ũcio kinyanĩre koguo mũtigatũreti down si mtakuja Mungu awabariki na watende mema macio mangĩ nĩ ũkũmenya makĩria wona watũkora harĩa. God bless you. Thank you health board. Tafadhali mwathĩke maũndũ mau marehetwo nĩ ũndũ witũ tucoke kũigua evangelism. Mundu aciaragwo agĩthamaka akwagatigwo agĩthamaka hinya no ti wĩ moko-inĩ make na ũrĩa angĩenda githĩ to wike gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkania nĩ atĩ ũtangĩka Nĩatũtangĩka we mwathani marakara maku nĩ makwĩhũgwo no ciotha ciaku nĩ cia kwĩhokwo marakara maku nĩ makwĩhũgwo no ciotha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Mwathani arogocwo. No muge ameni njega. Mwathani arogocwo. Ameni ĩngĩ. Arogocwo Mwathani. Amen. Mũndũ wothe wanaringĩrwo kĩama nĩ Ngai kanitha ũyũ. Mũndũ wothe wanaringĩrwo kĩama nĩ Ngai kanitha ũyũ ũka haha mbere tũine hamwe. Mũndũ wothe wanaringĩrwo kĩama nĩ ndaririkanio nĩ mũrata wakwa a member wa Central uria Ngai arakũringĩria kĩama arakũhonia ngoro wĩ mũrwaru mũno ũkaga mwĩhoko ũkaga gĩkeno ũka kuja mũndũ wothe wanarekerwo kĩama nĩ Ngai ũka haha mbere
tiga korora mundu we nwe ui tiga korora warora mundu aguteithie na kina ni we nwe ui uria wekiro warora mundu agwiki atia warora mundu agwiki atia abotiga Peterson warora mundu agwiki atia ndurore Ngai warora mundu agwiki atia warora mundu agwiki atia warora no raumira we nwe ui uria Ngai witu agwikire we nwe ui uria Ngai agwikire warora kana muthuri waku ni merete kana mutumia we nwe ui uria Ngai agwikire Ngai arakuona wike gongona-ini giake Ngai arokuona Ngai arotuona we Ngai wonaga we Ngai woiguaga urotuona baba witu urotuona baba witu tuoka kuga ni wega baba witu we Ngai watumbire tuoka kuga ni wega patron bitu evangelism Chiarede bitu evangelism na timo yote evangelism iria ina ginya yo dasi itore moka kohoya kigongona-ini gitu tuoka kuga ni wega tondu Ngai witu ni atwikeire ciama nego thina mbere guturathima cia tuina rwimbo ru twi hamwe tucokie ngatho ni undu wa maundu maria Ngai atwikeire tiga guconoka andu marauga atia na marakuona atia onokor mathani mathiete in Jesus name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Umuthi ndira tugathiririe uhoti wa Ngai uria tutungataga. Bwana Yesu asifiwe. Ate Ngai iria ingi cimonaga ikoinekanga icunje. Tuge gutire hinya ungeigananio na hinya wa Mwathani. Maria mothe ekite, you have a reason to thank God. Menyine niwe muthamaki iria marikire maine iguru wacindire igongona ria Elija na mwaki munene anabii othe amayuki mathikia Ngai cia marine ciamenyire niwe muthamaki iria marikire maine iguru wasindire igongona ria Elija na mwaki munene anabii othe amayuki mathikia nimeyena ndwire kwingiigananio nawe gutire kwingiigananio nawe tiria hinya waku Nekwanera tuya nemeyana no kwingiigana diona otire baba kwingiigana diona tiria hinya waku Ngai cia ndagamisire kagagaicu Afilistine mataire ithanduku ria Mwathani makitwara maine ciao makiriga kuria Ngai cia ndagoni ciakomaga Ngai cia ndagoni ciaine Afilistine mataire ithanduku ria Mwathani makitwara maine ciao makiriga kuria Ngai cia ndagoni ciakomaga Ngai cia ndagoni ciaine twanarira tugane meianano riku ingĩigananio Jehova tũroiga gũtirĩ mũhianano Mwathani ingĩigananio nawe tiria hinya waku Baba Ngai cia ndagoni ciaine nĩtwanĩrĩra tugane mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio Jehova tũroiga gũtirĩ Baba ingĩigananio nawe tiria hinya waku Ngai cia ndagoni ciaine Nebukadneza
mũhianano wake Ayamanu mawinamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩinamĩrĩra mũhianano cio reka mũgwatarĩire thondekeire mũhianano wake Ayamanu mawinamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩinamĩrĩra mũhianano cio reka mũgwatarĩire nĩtwambararia moko tuonĩrĩra nĩ mĩhianano ĩrĩkũ mĩhianano ĩrĩkũ ĩkĩigananio nawe gũtirĩ Baba ĩkĩigananio nawe ĩtirie hinya waku Baba nĩkwandũrĩra nyanũrĩra tuge gũtirĩ mũhianano mĩhianano ĩrĩkũ ĩkĩigananio nawe gũtirĩ Baba ĩkĩigananio nawe ĩtirie hinya waku Ngai ciatagwo nĩcioinĩkaga Ngai ũyũ tũtungataga nĩ Ngai ũtahananagio Ũhoti wake nĩ mũnene mũno nĩ Ngai unangaga ndaimono ciothe na hinya mũnene mahinya mothe makwangoma makoimĩka nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku Baba Ngai ciatagwo nĩcioinĩkaga nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ gũtirĩ ndaimono ingĩtiria hinya waku Ngai ciatagwo nĩcioinĩkaga icunjĩ ndũkahũre gita na ndũkahũre keyboard Peterson nĩ mĩhianano ĩrĩkũ chorus peke yake chorus peke yake chorus peke yake gũtiri na gũtiri nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku Mama Ngai ciatagwo nĩcioinĩkaga nĩtwambararia moko tũrie kana kwĩna mĩhianano ĩngĩhanana na Ngai nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe Jehova tũroiga gũtirĩ mũhianano Mwathani ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku Ngai ciatagwo nĩcioinĩkaga icunjĩ kanitha hwainĩ tũroka ithaa kenda tũroka kuga gũtirĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩhananio na hinya wa Ngai ngoma ũrĩa wothe anatũbangĩra gũtwĩkĩra maũndũ moru atũnyarire atũnine atũthũkĩrie mĩciĩ atũthũkĩrie arata atũthũkĩrie nginya na kanitha witũ tũkauga gũtirĩ mĩhianano tũngĩiganania nayo Ngai witũ ena hinya wa gũtũma tũtũre tũkenete Ngai witũ ena hinya wa gũtũtũria wega-inĩ wake Ngai witũ ena hinya wa gũtũma tũtuĩke kĩrĩa endaga tũtuĩke rĩrĩa tũmbaga in Jesus name andũ arĩa maikarĩte thĩ na arĩa tũikarĩte haha mbere tũkwaragia na mũrata wakwa rũcinĩ akauga atĩ andũ mamwandĩkĩire message maramwĩra Pastor Kenyatta nĩ oroka gũkũ ũrĩa ũhunjagia redio-inĩ citũ cia Kĩgoco TV Kĩgoco radio Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na tũkagĩa na ndungata ya Mwathani maũndũ mothe nĩ megũthira mĩbango yothe ya ngoma ĩrĩa anatũhinyĩrĩria
Mũratonge wakwa anjĩraga ũrĩa Saitani ehetire kũmanyarira na kũmathĩnia na mĩrimũ. Tũrandikĩrĩ na tũkandikĩri atĩ gũtirĩ mbara cia gũtirĩ mĩguĩ ya mbara ĩkũhotana nĩ tondũ Ngai mwena witũ. Mũke hwaĩ-inĩ thaa 9 na tũtigathiĩ kwĩna irio tũkũrĩa irio gũkũ tũcoke twanjĩrĩrie revival. Ona mũrata ũcio wakwa tũkwaria tũkauga atĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ makarũgama mauge nĩ ithuĩ tũgũ-sponsor kinya irio iria ikũrĩo. Tũtirĩinũkaga tũtũre kwa Mwathani. Nĩkĩ Mwathani atatũhete tũcoke na tũtigathiĩ tũgĩe na revival ĩtarathira. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana megũcoka guoko gwaku kuorio igũrũ. Mwathani arotuona. Ngai witũ amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime. Tũikare thĩ no andũ arĩa mena ũira matigo marũgamĩte. Mũtumia ũcio witũ wa Central ũka haha. Mwagi, you concentrate there. You only concentrate there. Maitho maku makarora haha mbere ũrĩa harauga. Ũkona ũrĩa tũrauga. Only that. Maitho makarora haha tu nĩguo tũthiĩ na mbere. Ndenda kanitha kũmwĩra atĩrĩ Ngai nĩekaga. Na rĩrĩa Davito augire no mwe wanyu mũrwaru. Nĩte athuri a kanitha. Tũgĩcemania nginya na mũchungaji witũ na athuri a kanitha tũgĩthiĩ kwa mũrata ũyũ witũ. Ahatũrora no maithori mwagĩra kĩ gũkũ gwakwa. Akoria rĩu gũkũ no mũiganĩre no amuonie gũkũ muoka atĩa. Kaĩ niĩ ndĩ handũ thĩinĩ wa kanitha wa Sociani. Yoyo haha. Okorwo tiguo taugire yoyo haha. Rĩu rĩ ngoro ĩkũhona. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Wahu, thomaga district ya Central. Kuma January nĩ ndathire thibitarĩ ngĩhũrwo mbica Kenyatta. Makĩnjĩra ngoro yakwa ĩna thĩna. Ndarĩrwo ngoro yakwa ndathiĩte thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ njegeke, kĩndũ gĩkũraga njegeke. Ndathiĩ makĩnjĩra matingĩamba gũthondeka njegeke tondũ ndameraga ngoro nĩ ĩratura, no nginya mambe marore nĩkĩ thĩna wa ngoro. Makĩhũra mbica makĩnjĩra ngoro yakwa ĩna thĩna. Kĩrwo rĩu ngwamba kũnyua ndawa cia ngoro. Ngĩnyua ndawa cia ngoro mĩeri 2. Ndanyua ndawa cia ngoro ngĩcoka ningĩ ndacoka thibitarĩ Kenyatta ningĩ makĩnjĩra ndĩ na hemorrhoid. Makĩnjĩra ningĩ mekũnjĩka operation ya hemorrhoid. Niĩ ngĩmera aca nĩ ndikwamba gwĩka operation rĩu. Mwambe mũreke rĩu mwambe mũconcentrate na ngoro tondũ mũraugire ngoro nĩyo ĩna thĩna, mũcoke rĩu mũnjĩre mathĩna mau mangĩ. Mweri wa gatatũ Elda nĩ mokire gwakwa na mũtungatĩri na ngĩcokia ngatho nyingĩ mũno na ngĩigua kũhinyĩrĩrĩka. Ngĩona gũtawa kanitha ũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ value kanitha-inĩ ũyũ. Ndũkaneone wĩ mũnini wĩre atĩ andũ arĩa mena mbeca nĩo matungatagĩrwo. Aca matũigananagia ithuothe. Nĩ mokire gwakwa na makĩho tũkĩhoya nao. After 2 weeks nĩrĩo ndacokaga kiriniki Kenyatta. Magĩthiĩ makĩhũra mbica. Ngĩrwo njokerie ndagĩtarĩ rĩngĩ. Ndagĩtarĩ akĩnjũria nĩ ũranjĩrĩte ndĩ na thĩna wa ngoro. Kĩmacokeria makĩnjĩra niĩ ndirĩ na thĩna wa ngoro na hanini. Hemorrhoid ngĩrwo ndirĩ na hemorrhoid ona ndikũrutwo. Rĩu kĩrĩa marekire marathimire biopsy. Rĩu nĩo ngagĩra Friday ĩno ĩngĩ ĩroka. No ndĩra hope niĩ ndirĩ na cancer. Niĩ ndĩ na Mwathani mũnene na nĩ ngũtoria. Cokera hau rĩngĩ. Ndirĩ na cancer niĩ ndĩ na Ngai mũnene na nĩ ngũtoria mothe. Nĩ ngũrera twana twakwa nginya ngona tũcũcũ twakwa. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ingĩiga gũtirĩ ĩngĩigana nawe tigĩria waku Ngai cia ndagoni ciainĩkaga Ngai cia ndagoni iria ciothe ciana tũbangĩra maũndũ moru ma cancer, mĩrimũ yothe ya anemia ya kwaga thakame, kũrĩo nĩ mũtwe, mĩgongo, magũrũ, kũimba, pressure, mĩrimũ yothe ya ngoma nĩ twamĩkanja twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ
In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Andũ a Ngai matigũthĩnĩka rĩngĩ. Andũ a Ngai matigũtwara mbeca ciao thibitarĩ. Mandagĩtarĩ meteire ona kũhenania na kwaria maheni mamwe. Nĩguo mũndũ atuĩke nĩ mũrwaru na thimo na maũndũ maingĩ mũno. No nĩ twauga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene nĩ Luka. Nĩ Luka, ndagĩtarĩ Luka thĩinĩ wa Biblia. Na twauga Ngai tũhotanĩre in Jesus name. Ngai tũhotanĩre in Jesus name. Ngai tũhotanĩre in Jesus name. Elder Dorcas, kuja tuombe. Kuja tuombe kwa sababu ya vile Mungu wetu ametutendea. Elders kujeni. Mũndũ raigua no enda mahoya makĩgongona. Teng'era haha mathaa ti mega no mũthenya wa ũmũthĩ 1% ya thikũ mũgwanja nĩ ũmũthĩ wathiĩ kũ na tũrathiĩ revival twarĩkia. Ona ngurubu arĩa mebangĩte ngurubu no megũthiĩ. Rũgamai. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ? Peterson, nĩ mĩhianano ĩrĩkũ? Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ? Andũ a Ngai, gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩhonania mũnene mũno. Nĩ tũkũthikĩrĩria na tuge ũrĩa Ngai witũ ekagĩra andũ ake. In Jesus name. On 2027 ino kanitha ikuruta nginya heshimiwa in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Gutira makania andũ maugaga atĩa na maugaga tũhana atĩa. Gutira makania twĩragwo tũhana atĩa. Kiugo kĩa mũico gĩtirĩ na mũndũ. Kaĩ mũndũ ombire ũ? Mũndũ ombire ũ? Tuombirwo nũ? Kiugo kĩa mũico kĩna ũ? Kĩna dadi witũ. We thank God. Tucokie ngatho. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkaga, maũndũ ma magegania, maũndũ manene, maũndũ marĩa matarĩ monwo. We thank you, Abba Father. We glorify your name. Nĩ tondũ wa ndungata yaku Mary. Mwathani Ngai, nĩ twaigua ũrĩa thiĩte thibitarĩ akerwe na mũrimũ ũyũ, agathiĩ rĩngĩ akerwo arĩ na ũyũ, agathiĩ rĩngĩ makegerera. Rĩu tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekwĩrwo negative in the name of Jesus Christ. Nĩ twakanja mĩbango yothe ya ngoma, mĩbango yothe ya kũmũikĩrĩria mĩrimũ. We want to come against it in the mighty name of Jesus Christ. Gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ mũrimũ ũngĩ ũkwĩgerererwo naguo. Nĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na kĩa igũrũ. We cancel every mipango ya shetani. Nĩ twakanja every plans to bring Mary down. We come against it in the name of Jesus Christ. Tunakemea katika mwili wake kila aina ya ugonjwa. Any evil deposit, we want to come against it in the name of Jesus. Jehovah God, we thank you because you have been with her. We thank you because of your power. We thank you because of your presence that has accompanied her. We thank you for your divine healing. Jesus Christ, you are the physician of the physician. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhonetie Mary. Twadecree gũtirĩ mũrimũ ũngĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ negative mũtũrĩre-inĩ wake. O toguo aumbũra atĩ nĩoĩ nĩ ekũrera ciana ciake na akona nginya tũcũcũ. We want to stamp to that in the name of Jesus. Tunakushukuru Bwana tondũ nĩokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ena bahasha ya gũcokia ngatho. Mũthamaki mwega, hĩndĩ ĩrĩa andũ 10 marahonirio, ũmwe agĩcoka, kiugo kĩratwĩra atĩ mũndũ ũcio was made whole. Mwathani, nĩ tondũ wa ngatho ici twahoya that you may make Mary whole, you may complete the healing in the name of Jesus Christ. We want to speak the blood of Jesus Christ upon her, upon her family, her husband, her children, in the name of Jesus. Na twahinga mĩrango yothe thĩinĩ wa family yake, mĩrango ya mĩrimũ, mĩrango ya bad luck, mĩrango ya ndirũ,
mirango yothe ria ngoma ngikwa hingurite, mirango yothe ria tho ingikorwo ihingurite, mirango yothe ria ngikorwo ihinguritwo ni the unfriendly friends, we cross them down in the name of Jesus. We decree her life shall be whole in the name of Jesus. Na niagotura matuko maria Ngai we wendete theine wa ritwa ria Jesu. Niagotura akogoshete na agutiite. Reke Jehova Ngai sadaka hii ameleta, tutakapoiwekelea kwa hii madhabahu, wacha Bwana Mungu wa majeshi hii madhabahu ianze kumunenea, ianze kunena kwa ajili ya afya yake, ianze kunena kwa ajili ya familia yake, katika jina la Yesu Kristo. Tunamwachilia kwako Bwana, andamana pamoja naye, katika jina la Yesu tumeomba na pia tumeamini. Amen. Nimeyana nwele kwengigana niyo nawe Otire Kwengigana niyo nawe Kidia hinya waku Kaisia dango nisende kagawaishu. Amen, amen, amen. Asanti, tuhorere Ngai witu ruhi. Niekaga na niekeire Mary na nieguthi na mbere na kumwikira maundu mega ni tondu ni Ngai. Tugucoka kuigwa tukiinirwo ni Greenfields. Greenfields, karibu mwaikara jete baraka. Greenfields. Watu wa Greenfield tukujeni. Greenfields tukunje. Greenfield na baraka tukuina rwimbo nuthu. Twoka revival ni tukuina rwimbo rungi. Greenfield na baraka ni tukuina rwimbo revival. Kwaya itu twoka revival tukuina nyimbo. Patron ndakuona hau. Ndakuona twoka mwihabange nginya revival ni tugukorwo twina nyimbo. Tukuina rwimbo nuthu ni tondu wa mathaa. Toroka revival mathaa matari kunene. Ngai witu atwendete naguo, tatwikire ciana cia Ngai, wi wa magegania Mwathani, uti aria keri Ngai wakwa, igekwa na marundurudu, nigetha nyone wega Baba, bururi uria ndiriragiria, gutire kuramenyithanio, uria gugaikara thutha-ini, na nituwe waguũranĩrio, tukahanana nake Jesu, uti aria keri Ngai wakwa, igekwa na marundurudu, nigetha nyone wega Baba, bururi uria ndĩrigĩria wũitũ rĩa Gedeon na ĩtũki, ũkũmũura ũyũ wa riũa, nĩ gũcaria ithuĩ tũcaragia, bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe, uti arĩa keri Ngai Baba, igekwa na marundurudu, nigetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrira. Amen. To appreciate Greenfield. Baraka karibuni. Mwalimu wa mudhomi, tunairudia tena vizuri wakati wa revival. Mujiandae kweli kweli, wakati wa revival bas tutaimalizia. Baraka ni kuga na gwika. Tikomenya menyete gutura, tikomenya ni menyete kwigita,
wewe moira ndingehota itari nawe turana nginya riria thega tikumenya nimenyete gutura tikumenya nimenyete kwigita wewe moira ndingehota itari nawe turana nginya riria thega gutura tutaranite ona ikero ni uria wanageria nao yanduka nae kunogia thĩinĩ tũrananie nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo tikumenya nĩmenyete gũtũra tikumenya nĩmenyete kwĩgita we wĩ mũira ndingĩhota itarĩ nawe tũrananie nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo. Kwaya yetu tunamusihi kwa sababu tunampenda sana. Siku ya leo tu mtatupea wimbo moja, ingine tutaendelea kwa revival. Karibuni. Tembea na Yesu, tembea. Tembea na Yesu, jiringe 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 na Yesu, tusifu na Yesu, tusifu. Tusifu na Yesu, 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 tusifu na Yesu.
asanti sana. Tuma appreciate wega kwaya. Na andũ acio othe matũinĩra, tafadhali tuma appreciate. Tũgũcoka gũthiĩ kĩbindi gĩa kũhoera ciana, tũgĩtongorio nĩ Elder Moses. Watoto waje na tusimame ili tuombe watoto. Tusimame ili watoto wajaribu kuharakisha, tuokoe muda. Na wale watoto wamebebwa pia tujaribu kuokoa wakati. I love you, Lord, for your mercies never. Tukisimama nitafurahi upande huo. Tusimame tafadhali. Wale wameketi huko chini ni wengi sana. Tusonge karibu. Till I lay my head, I will sing of the goodness of God. Tuombe. God, in Jesus' name, you have blessed us with a lot of blessings, some of which are in properties, businesses that we brag about. And every day we account for such blessings. We even keep records and monitor every other time the growth of those wealth. These are blessings of children that you've blessed us. And sometimes we are not accountable to you for the time we spent with them, for the impact we give to these children, and the bigger responsibility of finally bringing them into your sheepfold and finally bringing them at your feet, having monitored their growth spiritually, physically, and every aspect of their lives. God, in Jesus' name, we want to pray that you shall call us into the first covenant, that when you have blessed us with these ones, that we shall take care of them. Take them away from physical abuse and mental. These ones are exposed to a toxic environment in this earth, where these drunkards shouting all over where they stay. Where we take them to school, we have no control. God, we want to pray that when we have done every other thing that we can, we want to leave it to you, that you shall take care of the rest. Father, monitor and make sure they are nourished spiritually, so that these ones, when we have left, God, these ones shall be left in this church, serving you, and they shall be blessings to you. God, we want to pray that as they go to church school, whatever they will be taught, we want to pray that it shall impact their lives, and we shall see the fruits and the results of those teachings in our own times. God, in Jesus' name, we want to leave them in your able hands. We have realized when we give this to the government, there is little and they are limited on what they can do. God, we want to bring this into your able hands. We want to commit every family that has been blessed with young ones, the children, blessings that addeth no sorrow, that God, they shall take over that first commitment. Let these children grow up in favor of you and in favor of this world. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and give thanks. You are blessed. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Sijui watu wamechoka ama ni nini. Tumechoka tukiwa katika nyumba ya Bwana. Na leo kama vile chairman ametuambia tuko na lunch. Kwa hivyo hatutashughulika kwenda nyumbani kwa ajili tuko na lunch mahali hapa. Kwa niaba ya chairman wetu, the Council of Elders na LCC, nachukua hii nafasi kuwakaribisha katika nyumba ya Bwana tunapoendelea na ibada yetu ya pili. Halafu pia after hii ibada tukipata lunch tutakuwa na revival. Ni mara yako ya kwanza kuwa nasi,
naomba usimame. Tuko na mgeni yeyote ambaye ni mara yake ya kwanza kuwa nasi hapa Sosiani Chemichemi la Upendo, naomba asimame. Tuko na mgeni. Wanakwaya, naomba mtukaribishe wote. Munakaribisha kanisa, sio wageni, hatuna wageni, mnatukaribisha wote leo. Asanteni sana wanakwaya wetu. Tuendelee na matangazo. Church and Mean, naomba asimame Victoria. Our church and Mean ako leo. Kama uko na kandi ya upatizo ama ya Holy Communion ama kuna kitu yoyote ungetaka kujua juu yako, membership yako ya hapa Sosiani, tafadhali tukimaliza hii banda enda pale kwa ofisi ya kwanza. Our church and Mean atakusort out leo. Pia kama kuna kandi yoyote ungetaka kununua, ukimuona, you are sorted today. Kama vile tulivyotangaziwa kuwa on 15th of September tutakuwa na main alambe juu ya kumalizia shule yetu. Tulitengeneza groups 16. Kama uko hapo na hujajua grupu yako mpaka saa hizi, ukienda pale nyuma kuna meza iko hapo na utakuta vijana ambao watakuhudumia. Utapeana tu jina lako na namba yako ya simu, alafu kesho ama leo jioni ama kesho kutwa utapata kujulishwa ile grupu uko. Grupu zote ziko in operation na sinaendelea, na leo grupu E ya Heroda Chalago, grupu E wanaomba wakutane klasi ya juu ya kwanza. Upande huu tunaambiwa na chairman klasi zote watu watatumia kukula, tumewapea klasi ya juu ya kwanza. Grupu E wakutane. Wale wengine waendelee kuongea katika mitandao yao vile wanavyoendelea kujipanga. Pia kuna group ambazo zimeomba kupewa card ama barua za kutafuta wageni ama nomination card. Secretary wa kanisa anajulisha ya kwamba coming Sunday, next Sunday, zote zitakuwa tayari na tutapeana kupitia kwa group patrons ambao ni elders wa zile group. Kutoka kwa parokia yetu tunajulishwa ya kwamba wale ni wa LCC na wale ni wa finance wanajua matatizo ambao tuko nao katika parokia yetu. Na wakati session yetu ilikaa chini, tuliangalia kwamba 14th July itakuwa siku ya kila district kuona ya kwamba wameng'ang'ana na target yao. Nasi hapa Sosiani najua ya kwamba district ya Baraka na Greenfield leo wamejipanga. Kwa hivyo kuanzia leo mpaka tarehe 14 district zote zinatakiwa ziwe zimemaliza zile target wamepewa, ndio tuweze kufungua mambo yetu yote na kuendelea na kalenda zetu kama vile tulikuwa tumepanga. Kwa hivyo tuendelee tukijipanga, wale wamejipanga leo, lakini tarehe 14 ndio mwisho wa hayo mambo yote. Mengi tutajulishwa katika district zetu. Kutoka kwa Women's Guild wanatujulisha ya kwamba wiki yao inaanza kesho mpaka Jumapili tarehe 2. Wote wanatualika
na wanatuomba tuwashikilie. Pia Women's Guild members na followers wanaombwa kesho wawe hapa saa 5 kamili mpaka saa 6 wanapofunguliwa siku yao. Pia wanaombwa wawe katika mavazi yao rasmi. Kutoka kwa memba moja ambaye anaitwa Susan and family, wanaturudishia shukrani kwa vile tuliwashikilia katika ili kanisa. Kutakuwa na Leaders Fellowship hapa Sosiani tarehe 9 mwezi wa 6, 9th June mwaka huu wa 2024. Wale wanapaswa kuattend saa 8 kamili ni all elders, all group leaders, the 5 officials at congregation level and all deacons. Hiyo ni barua ya kutoka parish ya Leaders Fellowship. Kwa hivyo all elders, group leaders katika congregation 5 na all deacons wanaombwa tarehe 9 mwezi wa 6 kuna fellowship hapa saa 8 kamili. Kuko na barua na iko kwa mitandao yetu ya Holy Ministry Recruitment. Uko hapo, uko na mwito wa kukuwa mchungaji katika kanisa letu. Tuko na wale wanaitwa regular students na wale ni private candidates. Kama uko hapo na uko na ule mwito, unapaswa kupitia kwa elder wako ndio uandike barua na iweze kuwa imefika katika ofisi ya parokia on Friday, this Friday before ofisi ifungwe. Hayo mengine yote yatakuwa communicated nawe. Kwa hivyo hizi the requirements siko katika mitandao yetu, na pia ukiona kiateka ama elder wako wa district atakuambia more about the same. Tuko na edict ya mchungaji Reverend Moses Mukundi Cheche into PCA Unity Parish on 9th June 2024. Kama kuna mtu yeyote angekuwa na kikwazo ya kuingizwa kwa mchungaji Reverend Moses Mukundi Cheche into PCA Unity Parish, anapaswa kuona presbytery ambao watakutana 9th June hapo PCA Unity saa 3 kamili. This is our first reading, 26 May, and this is from Reverend James Jea, Presbytery Clerk. Bwana wa mbinguni awabariki. Yangu ni dakika moja tu. Kama vile tulikuwa tumesema Sunday ya leo tutafungua our first aid room. Na tukasema ya kwamba tutafunguliwa na mchungaji wetu. Ameweza kupata ama kuitwa mahali, mnajua ni moderator wetu na amekimbia Mombasa, kwa hivyo haitafunguliwa leo. Bali ile kazi yote ilikuwa imepangika na ikaisha. I want to acknowledge the presence of mwenye that is Mr. Wabogo. Mr. Wabogo. Mrs. Wabogo wako? Faith is mama. Faith's mama. Kuja tu kidogo haraka masani baya. Kuna kijana wetu anaitwa huyu avyo. Naitwa Amos, najua ako huko na anaweza kibiriwa. Peterson, fanya hiyo simu haraka. Kuna Wabush, mama Wabush, Mary Wabush. Kuna Mary Wabush. Kuna ingine nini patron apart from sasa Kagendo? Kuna stima, kuna dirisha na milango, dirisha nani? Na dirisha? Mtu wa dirisha? Wajoroge wa Safana? Ako? Mom? Very well. Kuja Mary Wakagedo. Jacinta, Madam Jacinta.
Jacinta, thank you patron. Jacinta, engineer wetu wa rangi. Yes. Wakati Mrs. Wabogo na mzee wake wametupea milango yote, wakatupea milango yote, sio bahasha na kupea, labda mtupee. Naye Wajoroge akafanya dirisha, unasikia hata sikujua, niliambiwa tu na elder wake kuna mambo inaendelea. Thank you mom. Thank you mom na familia yako. Kazi yote ikaisha. Kijana yetu Amos na anakibiriwa pale, akakuja akafanya vioo. Kijana tu akaweka vioo zote. Kazi yote ikabaki, nasi tukajishika statue. Tukirigo tugikarate. Statue ni mundu aikara atekomenya oikara. Origito korero atia. Kuja Amos haraka haraka. So rafiki wetu Madam Mary wa Kagedo, wakati aliona tumefika mwisho ya kutafuta mambo yote, pesa ciothe ni ciathira, ni tweka atia, ni tunogire ni kumwitia, ni mugire ni tumwitirie muno, kwaja nie nderago ni thukirie, ngiro ni thukirie. Ni thukirie muno ni gwitia. Kagedo anjirire ati andoraga kona ndina mikiha iri tatu, igwa anjiraga. Akajira umuthe nduma na mundu ngauma muru muno. Na toro ndamenya thina uria wina guo. Ni clinic iri thire. Ni ndauga wira uria wothe utigarite ni ekuruta. Thondeka ruhi rwaku ndimwire. Tuthondeke ruhi rwa family ya Wabogo, tumarekerie. Tuthondeke ruhi wa Njoroge, tumarekerie. Amos kijana mdogo, na hata umetaburiwa na ofisi yetu ya mjengo, utapata kazi. Utapata kazi kupitia hiyo kazi kidogo umefanya, utapata kazi ya kuweka vioo kanisani hii. Kwa hivyo utafunda kidogo. Tumpigie makofi. Naye rafiki wetu Mary wa Kagedo, uko kugine kwote, tiles, rangi, decorations, plan, maki, nini, kila kitu kufunguliwa, na akatupea hard offer, akatupea funguo siku ya kwariri Friday. Twina kwa yaito haha muri afata muno, Ngai atore murathimite, agituhe safi ya wira, anjirire ngagwita guku kwarika, arituita muri witness, muriona nimuronire akiruta wira uria arutete mwega, ni anena safi, arahena safi na wira wothe ni muthiru. Tumuhuria ruhi, shangwe na vigeregere kwa Mwenyezi Mungu, shangwe na vigeregere kwa Mwenyezi Mungu. Ngai witu ni ahotaga riria twagia ma stress, he mundu ukaga akauga turi ciana ciake tutikugia ringi. Ndamwendithirio irathimo cia Ngai ta ciare yugo tarai moko manyu, irathimo cia Ngai iria itari kiana maithori iroturaithianagia na inyui mugithie na mugicoka micii yanyu, family cianyu, mbeca cianyu ni ngitire, ni muragia ni muratonga, ni mukuheo gitio. Na Madam Kagedo akwiririo nawe turakura onacio angi matigukura, ni tondu wa kuhe Mwathani wega wa Mwathani umuigane muture kwa Ngai matuku matari muthia. We umaga kunenethika uture kanitha ino na ukagera na makari manene ukimera wina kanitha wakwa sociani, na tutirakuneana maigua guo na maigua guo tondu we witu. Ngai amurathime na mwike wega. Ikaraithi. Asanti, ni wega ni tondu wa andu acio marutite wira mwega wa kugemia wira wake. Ngai amugemerie miturire yanyu. Tugucoka kuigwa tugithomerwo mathoma maitu memeri, na thomia itu ni megutwira haria mekuma. Ithoma ria mbere Catherine na ria keri Stella. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma ria mbere rikuma ibuku ria Kiambiriria 1 kwambiriria hau 1 nginya 5. Kiambiriria 1 kwambiriria 1 nginya 5. Rekei tuthome. O kiambiriria ri, Ngai atumire kugie matu-ini na guku thi, na yothe ndiari uria yatarie, yari o uguo utheri. Ona kuo kuu guothe kuriku gutari gituri kwahumbitwo no nduma, na Roho wa Ngai atũire acuhĩrĩire kũu
mai mari. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩkũgĩe ũtheri, gũkĩgĩa ũtheri. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩwona atĩ nĩ mwega. Ningĩ Ngai akĩamũrania ũtheri na nduma. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩũtua mũthenya, nayo nduma akĩmĩtua ũtukũ. Nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ. Ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe. Niĩ ngũmũthomagĩra, njĩtagwo Nyambura, Kristo wa Ngai twĩ ndũgũ. Ithomo nĩ rĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Atũmwo 12, Atũmwo 12 ithathatũ kinya 12. Acts 12 verses 6 to 12. Tuthome. Na rĩrĩa Herode atigairie hanini amarute, ũtukũ oro ũcio Petro agĩkorwo akomete gatagatĩ ga athigari erĩ, ohetwo na mĩnyororo ĩrĩ, na nĩ kwarĩ andũ a kũrangĩra korokoro kĩhingo-inĩ. Na atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra, akĩrũgama harĩ we, naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba karĩa arĩ. Nake akĩgũtha Petro mwena, akĩmwarahũra, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra narua. Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgwa thĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhotore na wĩohe iratũ ciaku. Nake agĩka o ũguo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhumbe nguo yaku ũnũmĩrĩre. Nake Petro akiuma nja, akĩmũrũmĩrĩra, na ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio wĩkagwo nĩ mũraika, nĩ mũraika nĩ wama, no kwĩgereria egeragĩrĩria atĩ nĩ kĩoneki onete. No marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere ona arĩa a kerĩ, magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa kumĩra itũũra-inĩ, nakĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene. Magĩkiuma nja, magĩthiĩra njĩra o ĩmwe, na kahinda o kau mũraika akĩmũtiga, agĩthiĩ. Na rĩrĩa Petro eiguire, akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya nama atĩ Mwathani nĩareketie mũraika wake, akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩtanyĩte kuona. Na rĩrĩ, arĩkia gwĩciria ũhoro ũcio, agĩthiĩ kwa Mariamu, nyina wa Johana, ũrĩa wetagwo rĩtwa rĩngĩ Mariko, na kuo nĩkuo andũ aingĩ monganĩte makahoya Ngai. Amen. Nĩndamũthomera njĩtagwo Stella Juma, na Kristo wa Ngai Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Amen. Nĩ wega athomi aitũ nĩ gũtũthomera, tũgũcoka kũrũgama na igũrũ, tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia. A studio mtweke tutongorio ni praise and worship rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, ũgwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na Mwathi Jesũ.
nĩtũkaurũka twarĩkia rũgendo twarana na Mwathi Jesũ twarana nake twarana na Mwathi Jesũ akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesũ. Mwathani nĩ ũtũire wendete kwaria na ngoro citũ na nĩkĩo tũgomanĩte gũkũ nĩgetha ũtwarĩrie. Taumbũra tũtingiuma kũndũ gũkũ ũrĩa tũkire, no mũgambo waku nĩ ũgũtũkinyĩrĩra. Nĩgetha maandĩko marĩa Daudi andĩkire thĩinĩ wa Thaburi 29 akiuga atĩ mũgambo wa Ngai nĩ mũkaru o gũkara, atĩ waragĩria thwariga cia werũ cikarũmwo nĩ ruo rwa gũciara. Atĩ mũgambo wa Ngai nĩ mũkaru o gũkara, waragĩria irĩma cigatũhatũha ta icaũ cia mbogo. Atĩ mũgambo wa Ngai nĩ mũkaru o gũkara, atĩ waragĩria mĩtarakwa ya Lebanon ĩgetũkanga icunjĩ. Na tondũ kwĩ maũndũ mĩtũrĩre-inĩ itũ meyambararĩtie ta irĩma, reke mũgambo waku waiguĩka nĩ maũndũ macio marũgarũge ta icaũ cia mbogo. He mĩrimũ ĩnenehetie ta mĩtarakwa ya Lebanon, reke mũgambo waku watũkinyĩrĩra yatũkange icunjĩ. Na tondũ maandĩko maigaga thĩinĩ wa Johana atĩ nĩ wendi wa Ithe witũ tũciarage maciaro ma gũtũũra, reke mũgambo waku Mwathani twawũigua ona ithuĩ tũrũmwo nĩ ruo rwa gũciara maũndũ ma ũthingu na ma kwĩhoka. Ĩtĩkĩra kũndũmĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩgetha wĩgocithie na wĩtĩithie makĩria, nĩ tondũ nĩ njũĩ wega gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhunjia tawe. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nipungie hivyo. Njĩtagwo Martin Maganjo wa Nderi na nduta nĩ honokete Jesu Kristo nĩ Mwathani. Nyumĩte kũrĩa Gatũndũ Icaweri, thomaga kanitha wa PCA Karebu thĩinĩ wa Thĩrĩrĩka Parish, Thĩrĩrĩka Presbytery. Mũtungatĩri witũ etagwo Reverend Nancy wa Njeri wa Kinyanjui, na Ngai nĩ akoretwo mwega mũno. Amen. Ngwenda kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ mathaa maitũ nĩ mathiu na ndikwenda kuoya ihinda rĩanyu inene mũno, nĩgetha tũteithĩke kumana na kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Ngai wa ũtukũ wakwa. Hunjĩria ũcio mũriganĩtie nake mwĩre Ngai wa ũtukũ waku. Christ of my night. Mwathani arogocwo. The Christ of my night, kana Ngai wa ũtukũ wakwa. Nĩ twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 1 na ciugo cia gũtũtongoria ciauma verse 2 ya chapter 1. Na maandĩko maratwĩra atĩ thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, no kũrĩa gũkiru mũno maandĩko maiga gwakirĩte nduma. No roho wa Ngai maandĩko matwĩra nĩ wacuhagĩrĩra o kũu maaĩ-inĩ. He maandĩko maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana atĩ tũrute wĩra rĩrĩa kwĩ mũthenya, nĩ tondũ ũtukũ wakinya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. No maandĩko macio maugaga atĩ ũtukũ wakinya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. No matiugaga atĩ Ngai we ona kwĩ ũtukũ ndarutaga wĩra. Mwathani arokumio. Ithuĩ twĩ ta andũ nĩ ithuĩ twathagwo nĩ imera na mahinda, no Ngai gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩruta wĩra. Mwathani arokumio. Na actually wĩra ũrĩa mũingĩ mũno Ngai arutaga kwĩ ũtukũ kana kwĩ na nduma. Ngai rĩrĩa akorire thĩ ũrĩa yaikarĩte, ndetereire kũgĩa ũtheri nĩgetha ambie kũruta wĩra. Maandĩko matwĩra o thĩinĩ wa nduma ĩyo Ngai akĩambia kũrutĩra wĩra ona kwĩ na nduma. Hallelujah. Ngai ndetagĩrĩra atĩ riũa rĩkara nĩgetha
ambie kuruta wira o thiini wa nduma Ngai no arutire wira kuo nigetha andu aria metagirira riua rirathe kana andu aria metagirira ihinda fulani rigakinya ati nigetha Ngai akeyonania ndirenda kuga ona we nduma-ini ti kuga ati Ngai ndari kuo ti kuga ati Ngai ndararuta wira o kou nduma-ini iyo ungihingura maitho wega hallelujah no wone Ngai mundu gwitwo Daudi andikire thaburi akiuga ati kiriro ni gio tuko hallelujah no rucini ri gukagia gikeno na rimwe tugiciria ri twiciragia rucini rukaga ni tondu wa riua hallelujah no rucini ri rukinyaga thaa thita cia utuku riu niruo rucini 12 am ni kuri utuku hallelujah koguo andu aria metagirira utheri nigetha matambure hinya wa Ngai ati kana nigetha metekie ati Ngai ni araruta wira o thiini wa nduma Ngai ni arutaga wira hallelujah o thiini wa nduma actually Isaiah yugaga atiriri Isaiah I think 43 yugaga that he has hidden our treasures in the darkest places even the treasures ginya kiria twendaga githiini wa nduma koguo Ngai ndarabatara utheri nigetha ambie kuruta wira o thiini wa nduma Ngai ni arutaga wira hallelujah na riu ri kwi andu aingi muno thiini wa kirikaniro-ini mekorire utuko-ini kana nduma chapter 5 ya ibuku ria Luka nituheaga example njega muno na ni undu tui mandiko maigaga ati Jesu ekorire hugururu-ini cia iria ritagwo Genesaret na riria ekorire ri agikora mundu wetagwo Petero na mandiko magatwira atiriri ati Petero ri ageretie utuku mugima kwina nduma mwathani arogocwo gutega thamaki no ndagwatetie onaki kimera-ini kiria ekorire kia utuku ucio ukiaga kumuhe kindu no ndagire kuruta wira tondu kwari na nduma no athire na mbere kugeria nginya riria riua riarathire na riria riua riarathire ri niguo Jesu okire nigetha ateithie Petero mundu gwetwo Jakubu riria oragira mundu gwetwo Esau mandiko magatwira ati riria gwetukire agikora kundu akomeire kahiga na riria akomeire kahiga ona kwi utuku mandiko magatwira ati akirota na akiona rada kana stairs ya araika makiambata na magiikuruka kuri utuku mwathani arogocwo na riu mandiko maria twathomerwo thiini wa ibuku ria Atumwo chapter 12 mandiko maratucokerera tu orugano rwa Petero na ningwenda turore mandiko maya na njira ndikiru hanini Petero miaka ni thiangite na Petero ni murutwo mwaria wa Jesu ehokete muno ti mundu wari stable muno actually etagwo Simon na ritwa Simon riminaga ihuti njiriro cio ngi ihuti ni kuga ni kindu unstable ni kindu kingihurutwo githie na kuria guothe kingithie na nikio riria amenyire Jesu no mandiko matwiraga ati riria Jesu oririe andu maigaga ndiu Petero akiuga wewe muru wa Ngai mandiko matwiraga ati Jesu akira Petero ati riu we wihiga hallelujah riu ni watiga gutwika ihuti riu you cannot be swayed ndungihurutwo riu akimwira riu ni watwika ni tondu wa kumenya ni watwika kindu stable ni tondu wa kumenya riu ni watiga gutwika Simon ihuti riu ni ndagutua ihiga hallelujah koguo Petero
nĩ mũndũ rĩmwe ũrera Jesu angĩkorwo nĩwe njĩra njũke na akambia kũgerera maĩ-inĩ no arora na kũngĩ agatobokerera. Mwathani arogocwo. Petero ũyũ nowe ũrera Jesu atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ niĩ ngambanĩrio nawe, no rĩrĩa amakirio nĩ kairĩtu akĩmũkana maita matatũ. Mwathani arokumio. That is how unstable Peter was. Ti mũndũ nĩ mũndũ woragwo nĩ ngoro na ihenya mũno, nĩ mũndũ ateanagĩria narua mũno. Actually rĩrĩa Jesu akuire na mamũthika, Petero we maandĩko matwĩraga Johana 21 agĩcoka gũtega thamaki, na Jesu ariũka mũndũ wa mbere gũthiĩ gũcaria arĩ Petero. Hallelujah. Agĩthiĩ kũmwetha nĩgetha amũcokie harĩa agĩrĩire gũkorwo, nĩ tondũ Petero akĩrũmĩrĩra Jesu neti ciake ti gũcite aciteire, nĩ gũkomborithia akomborithirie. Mwathani arogocwo. Nĩgetha mwena ũyũ wathũka acokere ndũnjũrĩrie ũcio ũngĩ wahonokire gĩa biũ kana nĩ gũkomborithia wakomborithirie indo imwe. Hallelujah. Amen. Nĩ kũhonoka wahonokire, neti icio nĩ waciteanirie. Hallelujah. Kana nĩ gũkomborithia atĩ kũngĩkinya gũthũke nĩ waumĩra, tondũ he andũ me wĩtĩkio wa kũiyĩra tu. Amen. What we call the receiving faith only. Wĩtĩkio wao nĩ kwamũkĩra ũhonio. Hallelujah. Wĩtĩkio wao ũwakaga tu kwamũkĩra, o mendaga guoko kwa Ngai no ti ũthiũ wa Ngai. Ndũnjũrĩrie ũcio ũngĩ we ũyiraga guoko kana ũthiũ. Hallelujah. Guoko nĩ kĩrathimo, ũthiũ nĩguo identity. Hallelujah. No ũthiũ nĩguo kuaga riri. The face is what carries the glory. Hallelujah. Na he andũ no guoko tu, he mũndũ yiraga guoko. Amen. Na nĩkĩo ona nyonaga tũrikagĩra mũno atĩ ndingiuma haha ũtekĩte atĩa, ũtandathimĩte tũkĩina rwĩmbo rũu, ndingiuma haha ũtandathimĩte, tũrikagĩra mũno. No ona ũkĩrathimagwo rĩ nĩ ũrabatara kuona ũthiũ. Hallelujah. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ yiraga nginya ũthiũ to guoko. Hallelujah. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Musa, tondũ interest yake ndĩarĩ guoko, wari ũthiũ, tondũ maandĩko maigaga atĩ we Musa maranagĩria na Ngai o ta ũrĩa mũndũ aranagĩria na mũrata wake. Hallelujah. We ndabatarĩte nĩ ng'ũndũ, we ndabatarĩte nĩ irathimo cia ndũru cia ng'ombe kana kĩ, we abataraga ũthiũ wa Ngai. Na nĩkĩo akiuma kĩrĩma-inĩ maandĩko matwĩraga nginya andũ nĩ maremagwo kũmũrora nĩ tondũ wa riri ũrĩa arĩ naguo. Na gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i ta kĩrathimo gĩtarĩ riri. Hallelujah. Andũ arĩa mayĩraga guoko tu, guoko nĩ magakuona. No menye guoko gũtingĩkuonithia mũndũ nũ. Koguo nĩ kuuga ona ngoma no akũrathime. Hallelujah. Tondũ guoko gũtingĩkũmenyithia nũ eka atĩa, nũ arehe. Amen. Koguo angĩkorwo wĩtĩkio waku nĩ wa guoko tu, ũkĩhoya mũthuri, Ngai onake no acomore brother, ngoma no acomore brother yake. Amen. Ũkĩhoya mũtumia angĩkorwo no guoko tu wendaga, ngoma no akũrehere sister yake. Mwathani arogocwo. No thĩnĩke mũno tondũ interest yaku nĩ guoko. Ndũnjũrĩrie ũcio ũngĩ ũyĩraga guoko kana nginya ũthiũ. Hallelujah. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Paulo akinyire handũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Philippians 3:10 akiuga atĩrĩrĩ, all that I may know God, akiuga na rĩkorwo no ndĩmũmenye na menye nginya hinya ũrĩa wamũrutire kaburi-inĩ, ona menye nginya kũnyarirwo gwake, tũnyarire nĩgetha ona akĩriũka. Paulo ndakinyagĩra indo kwa Ngai, tondũ andũ aingĩ nĩ indo cia Ngai twendaga, ti Ngai. Amen.
ndirakenio muno nĩ thimũ ya guild ĩraiga tũmathio thamaki wa Ngai kĩ mbere na ici ingĩ nĩ tũkuongererwo ti kwenda indo cia Ngai no nĩ kwenda nginya mwene indo. Hallelujah. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Petero ũngĩthoma Luka 5 rĩrĩa marathimirwo na thamaki nyingĩ mũno maandĩko maigaga atĩ magĩtahia thamaki nyingĩ ũũ atĩ nginya makĩremwo nĩ kũgucia, na maandĩko maigaga makĩheneria arĩa mategaga nao. Amen. Reke njũrie no ti kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, njũrie atĩrĩrĩ, njũrĩrie ũcio ũngĩtahia nyingĩ no ũhenerie. Mwathani arogocwo. Amen. Tondũ aheneirie arĩa mekaga atĩa mategaga nao, the partners. Na reke ndĩmwĩre, that was the test of the blessedness. Mwathani arogocwo. Test ya kĩrathimo, it is the ability to signal others. Amen. Tondũ reke thamaki icio nĩ kuga nĩ cingĩahorokeire tondũ matiangĩahotire kũgucia malaika. Na reke ndĩmwĩre gũkũ kwĩ andũ aingĩ mahorokeirie mũno thamaki nĩ tondũ mareciria manjĩta nĩ ngateithĩka mũno kũmakĩra. Ndũnjĩrĩre ũcio ngĩhenagĩria. Actually mwĩre ona ndirabatara kũhoerwo. Amen. Ndirabatara mahoya maingĩ, ona ndirabatara wĩhinge mũno, ndirabatara rĩrĩa ũkagucia nyingĩ kũheneria. Amen. I can only imagine kanitha ũyũ wa Sosion tũngiuga nĩ tũkũhenanĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na thĩna. Amen. Tiga kũnjĩhingĩra, heneria tu. Wamenya kũrĩa tũmĩgũnda twĩna raithi ndũhenerie. Hallelujah. Angĩkorwo wĩ mũtumia wa thoko wamenya kũrĩa nyanya ciĩna raithi ndũhenerie. Ũranjĩra nĩ ũrahoera nĩkĩ? Ti maũndũ mothe ma kũhoerwo, kũmwe nĩ kũheneria. Amen. Angĩkorwo kwĩ mũyuthi wĩ gũkũ na ndarĩ wĩra, tiga kũmwĩra nĩ ũramũhoera. O rĩrĩa ũngĩoya thimũ ũhũre ũmwĩre roka oficina, rĩu hau ũrabatara kirĩndĩti ti mahoya. Tigai kũigĩrĩra Ngai maũndũ mamwe, tondũ irathimo nyingĩ ciĩ gũkũ, ciama nyingĩ ona citirĩ na kũu, ciĩ gũkũ no harĩa tũtarĩ hinya wa gwĩka atĩa, wa kũhenanĩria. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩhenagĩria. Ndirabatara maũndũ maingĩ, ndirabatara gwĩka atĩa to signal me na kũhenanĩria nĩ kũnjĩta kahora. Mwathani arogocwo. Nĩ kũheneria nĩ kũnjĩta andũ arĩa angĩ matekũmenya. Amen. Wamenya kũrĩa ũtahaga no kuo ndahaga, please henagĩria tu, tiga kũnjĩra nĩ ũrahoera. Ithe ndirauga maũndũ mega. Rĩu andũ a Ngai, mũndũ gwĩtwo Petero marathimwo mũno, maandĩko matwĩraga atĩ makĩrathimwo nginya agĩturĩria Jesũ maru akĩmwĩra njeherera tondũ ndĩ mwĩhia. Nĩkĩĩ ndĩmwĩre andũ acio nĩ mugaga mũrĩ arathime, angĩkorwo ndũrĩ warathimwo ũkona mehia maku ndũrĩ warathimwo. Tondũ arathimirwo na kĩrathimo gĩatũmire one nĩ mwĩhia, akĩona gĩkĩ ndiagĩrĩire gũkorwo nakĩo, akĩona gĩkĩ tondũ ndaheo ndikinyĩire kũringana na ithimi cia andũ ndikinyĩtie kũgĩa. Hallelujah. Na maandĩko maigaga agĩtiga kĩrathimo kĩu akĩrũmĩrĩra Jesũ, tondũ nĩonire kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa atahĩtie. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Onire mũrathimani gũkĩra kĩrathimo, na akĩmenya so long as thĩna ũyũ ona kũngĩgakinya ũtukũ ũngomere ũngĩ no ngateithĩka. Ndikuoya gĩkĩ handũ ha kuoya gĩkĩ ona kaba ndũmĩrĩre mwene cio, nĩgetha kũngĩgakinya he ũtukũ kang'omera no ngacoka ndĩmwĩre ũtukũ wakwa nĩ ũng'omeire. Hallelujah. That is Peter for you. Ti mũndũ warĩ stable, ti mũndũ warĩ mũkinyanĩru, no angĩkorwo he mũndũ Jesũ Kristo akire kanitha igũrũ rĩake nĩ Petero. Mwathani arogocwo. Ndarĩ mũkinyanĩru tondũ rĩu ona neti ici rĩ no aracicokera
John 21. No Jesu agathia akamukora akamwira ni unyendete menyagirira. This is Peter for you. Na riu Acts 12 haha twathomerwo mandiko matwira atiriri ati unikurikia ndirarikia ati utuku uria Petero ari arutwo, hallelujah, ni Herode akorirwo akomete gatagati ka thigari ki eri. Herode ri ari muragani. Chances are muthenya uyu ungi Petero arokaga kurutwo wari wake wa gutinio mutwe. He was to be executed that night. The next morning otuko ucio ndumaine yo mandiko matwira akorirwo etoro. Tareke ndimuria andu asocioni wina stress ri kindu kia mbere kiuraga niki mutinjokerie niki kiuraga kia mbere ni toro. No Petero akorirwo akomete gatagati-ini ka athigari ki eri tondu nionete akarora history ya Herode akona kuringana na uria Herode atunyanaga mitwe utuko uyu ndingiumira. Mwathani arongocwo. History ya Herode ronania undu uyu ndi thiini waguo ndingiutoria. Hallelujah. Ino ti message ya andu othe, ni andu aria manekora utuko wohetwo ni Herode gatagati ga thigari igiri na warora anja ciothe ukona ndungiumira. Hallelujah. Wanekora utuko-ini wa murimu na warora maundu mothe ukona uyu ni utuko uria wa muico. Na Petero ni gwitikira etikirire. This is it. Uyu niguo tuko wakwa waki wa muico. Ndunjiririe ucio ngio ni uri wekora tuko-ini tocio. Hallelujah. That night we ugetikira ati nie uyu niguo tuko waki wa muico. This is my last night. Tondu arora history ya Herode akona there is no way igiumira utuko-ini uyu. Hallelujah. Na agikoma toro. Ndunjuririe ucio ngi he maundu wetikirire. Ndunjuririe ucio ngi he maundu wetikirire no kimatiganiria no kiugo uyu ndirikaga atia uyu ndikahoe ndikahoera uyu ni ndetikirire. Mwathani arongocwo. Uyu muthuri wakwa ni ndetikirire ndakahonoka no ndu ucio kirikania naguo ciana ciakwa ni ndetikirire itikaumira. Hallelujah. Murimu uyu ni ndetikirire riu ngutura nyuaga ki dawa ni ndetikirire. Petero onake ni akinyite handu ta hau utuko-ini ucio agikora ni etikirite uria guguthie gwike atia guthie ona ndahoire. Hallelujah. Acts 16 etwiraga ati utuko wa Paulo na Sila riria mekorire njera one kugoca magocire na magiciragia ati thiini wa kugoca gwitu Ngai ni akuhingura mirango. Petero ndarahoya tondu ni etikirite. Ndunjuririe ucio ngi he undu atigire kuhoera tondu ni wekire atia ni wetikirire. Mwathani arongocwo. Ngoma ni akuiguithirie na agikuonithia haha ndukaumira. Ni akuigire gatagati-ini ka macegera na agikuonithia undu-ini uyu ndugeka atia ndukaumira. Na warora history ya kwanyu ukona nima ndingiumira. Gutire gwitu gutire mundu uri wakinya haha. Hallelujah. No utuko-ini ucio kwi andu mahoyagira Peter kundu. Hallelujah. Ndunjuririe ucio ngi ni uri andu makuhoyagira. Hallelujah. He andu no nahoire andu aria mahoyaga ri onao mahoyaga mahoya ma by the way matiari mahoya mena witikio muingi muno chairman tondu mahoya maya mahoyaga ri Petero riria okire ri auma njera ri aguthagutha murango ri rodoka kuhingura ri
oka amera Petero nĩ aumari mamwĩrire nĩ maheni. Mwathani arogocwo. Koguo na hoi ti mahoya metĩkĩtie atĩ no meke atĩa, no mahinge, no makĩhoya metagwo mahoya ma anyway. Njĩrĩra ũcio ũngĩ mahoya ma anyway. Anyway prayers. Mwathani arogocwo. Reke tu tũhoe. Amen. The anyway prayers nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩhoteteka, no reke tu tũmwĩtanĩre. Hallelujah. No ũtukũ-inĩ ũcio wa mũico wa Petero, Ngai agĩtũma mũraika thĩinĩ wa ũtukũ-inĩ ũcio wake wa mũico. Hallelujah. Reality ya mũndũ gwĩtwo Petero nĩ atĩ we ũtukũ-inĩ wa mũico, na kwĩ andũ angĩ maramũhoera mbica-inĩ. Kwĩna screen ya ũma wa Petero na kwĩna screen ya andũ angĩ maramũhoera mahoya ma anyway mataretĩkia nĩ akaumĩra. Hallelujah. No ũtukũ-inĩ ũcio wa mũico Ngai agĩtũmana. Hallelujah. Na Petero akiuma njera. Na rĩu rĩ, ta iguei ũhoro wa magegania. Macegera makĩgwa. Angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩnegena rĩ, nĩ macegera makĩgwa. No makĩgwa rĩ, ona thigari arĩa erĩ matiaiguire. Amen. Ona akiuma. Ndĩraiga atĩrĩrĩ, he kũndũ Ngai angĩkũruta. Amen. Atagereire njĩra iria wehokete nĩ ciakagera. Tondũ maandĩko maigaga thĩinĩ wa Isaia atĩ njĩra cia Ngai na citũ ciraihanĩrĩirie ta ũrĩa igũrũ na thĩ ciraihanĩrĩirie. He ũndũ Ngai angĩkũruta to nginya agerere njĩra icio. Hallelujah. Andũ arĩa othe manauma njera rĩ, Petero arutirwo nĩ mũraika. Paulo na Sila rĩ, nĩ gĩthingithia gĩathingithirie mĩrango ĩkĩhingũka nĩgetha maime. Ngai no agere njĩra ciothe nĩgetha agakũruta wĩ ũtukũ-inĩ wa mũico. Rĩu ũtukũ wa mũico wa Petero akĩambia kũheana wĩ ũtukũ wa ira. Mwathani arogocwo. Ũtukũ wa mũico ũgĩtuĩka ũtukũ wa kĩ? Wa ira. The last night became the last night. Amen. The last night became last night. Ũtukũ wa mũico ũgĩtuĩka rĩu no tũheane ũtukũ wa kĩ? Wa ira. Rũgamai na igũrũ. Ndiuma na maũndũ maingĩ, maũndũ marĩa ngwendaga kũmũhe no macio nĩ tondũ wa revival, nĩgetha mũke revival. Hallelujah. Ũtukũ wa ira, ũtukũ wa mũico no ũtuĩke ũtukũ wa kĩ? Wa ira. Because you have the Christ of your night. Na ndũgecirie atĩ Jesu Kristo ndamenyerete nduma. Aca, ona agĩkua mũtharaba-inĩ, maandĩko matwĩraga gũkĩgĩa nduma mũthenya. Nĩ mũndũ ũmenyerete nduma. You can invite Christ in your night. Hallelujah. No wĩte Jesu thĩinĩ wa ũtukũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, na nĩ arĩ hinya wa gũcenjia ũtukũ wa mũico ũgatuĩka ũtukũ wa ira. Hallelujah. Niĩ nĩ nyonete agĩcenjia. Nĩ nyonete agĩcenjia. No harĩa Madam Kagendo atangĩndirikana, he handũ tũracemanĩtie nake tũkĩhoera mwana wathiaga India gũthĩnjwo. Na ngĩmahunjĩria mũno, ngĩmera there is a possibility atĩ ona mbia icio mũrutĩte no oke kũhingũra hardware. Mwathani arogocwo. There is a possibility he mũtumia twahoeire warĩ na cancer na tũkĩmũrutĩra milioni kadhaa cia gũthiĩ India. Tũkĩteithio mũno nĩ Ngai, tũkĩmwĩra rĩu twahoya ũgĩkinya kũu ĩkorwo nĩ tulipu athiĩ. Hallelujah. Na agĩũka agĩkinya India agĩthimwo, akĩrwo ndarĩ na cancer, nĩ thiru. Mokire makĩhingũra hardware na mbia iria twamahete. Mwathani arogocwo.
ono magitwitire no matwitire na tukiria na tutie hindi o tutiarutire kindu ono matwitire tukiria tunini na riu twi kuu kwa Madam Kagendo ona no ndamerire oguo there is a possibility ati mwana uyu no athie na age guthinjwo na muriei ni muira arathire na araga guthinjwo Mwathani arogocwo riu ndiraiga utuko wa muico no uheane wi utuko wa ira tiga gwitikira maundu mamwe hallelujah tiga kurora history ya maundu ate uge tondu ni gwathirio gwakwa no nginya guthio aca rimwerega this is not it Mwathani arogocwo tiga kuhuana ta Petero uyu wetikirite ate nie riu guku ndingiumira ona kwi utuko hallelujah you can invite Christ in that night and he can translate the last night to be last night. Oya imoko manyu na iguru. Etekira kwariria Ngai ndagika imwe. Invite God in your night. Tondu na tondu twi haha. Kwi andu me utuko-ini wao. Twi muthenya no me utuko. Invite God in that night. Thiini wa utuko ucio ri etekira gwita Ngai. Thiini wa utuko ucio there is a possibility God can show up in that night. Thiini wa ritwa ria Jesu ndwambie kurega he maundu wetikirire he maundu wetikirire no kiuga guku ithuĩ tugutura mukomboro-ini ni wetikirire tondu history yonanitie andu akwanyu maturaga makomboraga we ni wetikirire but there is a possibility tiga gwitikira ta Petero don't tiga gwitikira riu ambia gucenjia wuira ambia kugarura maundu ambia kuga aca haha tiho hari muico this was not the end this is not the end tiguo muico tiguo twarikagia Ngai ari na mubango ungi Ngai endaga tukarikia wega Ngai endaga mubango wa Ngai ndwari tugathirira njera-ini ici ndwari tukarikio ndwari wehoya ona ngoro ni mahoya ma anyway prayers tamaya mahoyagwo ni andu aya ona ni witikio waku ti mukinyaniru but just pray even in doubt you just pray ona tegwitikagia there is a possibility that things can change. I can tell you if God came in Peter's night he can come in your night too. Thiini wa ritwa ria Jesu he can come into our night. He can show up in our night. Mwathani kwi andu guku me utuko-ini wao na nimetikirite Jakubu akinya utuko-ini wake akomeire ihiga he andu metikirire ati niguo kwari no haha niho twakinyaga no muthi Ngai ni woka gutuhe uhoro ungi ati tiguo wari muico witu tiguo twarikagia Mwathani no uke utuko-ini witu wa muico na utuko-ini uyu witu wa muico Ngai no uturute ona Herode abangite gutunina thiini wa ritwa ria Jesu andu aya Mwathani tondu gutire mundu guku tari wekora utuko-ini ona amwe twi haha me utuko-ini wao Mwathani we invite you into our night we oe nduma muno tondu ono kiumba thi wambirie kumiumbira nduma-ini we ha nduma ni oe muno ni umioi muno no urute wira ona kwina nduma we invite you into our night thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turugamite uguo no ukorwo wi gatagati-ini gaitu na nduri muhonoku na no wende kunengera Kristo muturire waku tondu he karwimbo twainaga hindi yo ya tene ndire wa tene muno
no hĩndĩ ĩyo ya tene twainaga atĩ mwanake mwaganu no ta nduma rĩrĩa gũtumana, no mũndũ oka kwĩ Jesu no ta tawa rĩrĩa ũgwakana. Wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũrĩ mũhonoku, no nyende gũkũhe kanya gaka, no woe guoko gwaku na igũrũ harĩa ũrĩ, invite Ngai even in your dark, in your night. No tũkorwo na mũndũ ta ũcio gatagatĩ-inĩ gaitũ ũtarĩ mũhonoku na no ende kũneana mũtũrĩre wake kwĩ Jesu. Mwathani nĩ twakũgatha nĩ kiugo gĩaku. We ndũhuana mũteti, ateti maneranĩra na manaria ciugo nyingĩ, na nĩ tondũ ona rĩmwe wa kũremwo nĩ tondũ wa ũmũndũ makaga kũhingia, no we ndũrĩ waria ũndũ ũkaga kũhingia. Maandĩko maigaga thĩinĩ wa Jeremia atĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku ũgatigĩrĩra nĩ kĩahinga. Isaia nayo ĩkaiga o ta ũrĩa mbura yuraga ĩkagunyia gũkũ thĩ nĩgetha mũrĩi one mũgate na wa kũhanda one mbeũ, ũguo noguo kiugo gĩaku gĩtagagũcokerera tũhũ, no nĩ gĩkahingia bata wakĩo. Twagwĩta thĩinĩ wa nduma-inĩ itũ, ona rĩrĩa tũgekora nduma-inĩ, we invite you in advance atĩ Mwathani ũgatũteithia na Mwathani ũgatũkũra. Ona nduma ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ ũyũ no twagwĩta thĩinĩ wa nduma-inĩ ya Kenya, you can come, you can show up. Kũrĩa twĩtĩkĩrĩte ti ũũ nĩguo gũgaikara, Mwathani watwĩra you can transform our last night to be last night. Twakwenda na twagũtĩa. Honia andũ aku, kũra andũ aku nĩ twagũthaitha, rathima andũ aku nĩ twakwĩhoka mũno. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Wow. Tumu appreciate muhujia wito. Yatũria ciũria nyingĩ, kana kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratũria ciũria nyingĩ, kana gĩthomo kĩrĩa tũrutwo ũmũthĩ nĩ kĩratũria ciũria. Na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ndoya nĩ kana nĩ tuonete ũthiũ wa Ngai. Niĩ kana nĩ nyonete ũthiũ wa Ngai. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ kana niĩ no henerie mũndũ. Ndinacokia, ndĩrĩ ndĩracokia. Na harĩ kĩngĩ ndoria, am I done and dusted? Tondũ ndarigwo ũrĩa ngũkiuga na Gĩkũyũ. Na kĩngĩ ndoya nĩ ũrĩa andũ makũhoyagĩra mahoya ma anyway. And the preacher has also challenged me ũhoro wa kuona guoko kwa Ngai itarĩ ndĩrona ũthiũ. Njĩraga arata akwa atĩ ng'ombe nĩ ng'ombe, o harĩa ũngĩmĩrora nĩ ng'ombe. Wamĩrora mũting'oe ĩkoragwo ĩ ng'ombe, wamĩrora haha hĩa-inĩ ĩkoragwo ĩrĩ ng'ombe. I'm going to study that mũhunjia, nĩgetha menye kana nĩ njũĩ guoko kũrĩa kũndathimaga, kana nĩ nyonete ũthiũ wa Ngai. So ũguo tũtirĩ tũrarĩkia gwĩka atĩa? Gũthoma. Tũgũthiĩ na mbere na gũthoma nginya tũmũmenye kũna. Asanti sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũgũcoka gũthiĩ kĩbindi kĩu kĩngĩ gĩa kũheana iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Gũnjiri. Atukuzwe Bwana. Tũgũthiĩ na ihenya mũno nĩgetha twende mathaa ma gũthiĩ kũrĩa na magũthiĩ revival.
koguo nĩ ngwambĩrĩra na andũ arĩa mokĩte mena taithi. Andũ ũmũthĩ twĩna Baraka na Greenfield. Baraka na Greenfield nĩ thĩ tũrĩrigia nĩgetha ciamani arĩa ũka tũhoere andũ a Baraka na Greenfield. Sadaka yetu itakuwa mwisho kabisa, no kwa kahinda gaka mũndũ wĩna taithi yake na mũndũ ũtũmĩte pay bill ĩrĩ taithi oke tũherwo nĩ Elder Njũgũna taithi. Mũndũ ũtũmĩte taithi yake thĩinĩ wa pay bill eneo cash ũkai Elder Njũgũna atũhoere. Tohiũha acio maroka ndono maroka pay bill studio unaweza kutuwekea pay bill, ule anataka kutumia anaweza kuisoma kwa screen studio. Okay, tuhoe taithi citu na iguru kwĩ Ngai. Mwathani twagucokeria ngatho na twakwambararia muthenya wa umuthi ni undu wega ona utugi waku uria utuhete thiini wa kiumia kiu kirathirire. Ni tukuonete thiini wa maundu-ini maitu Mwathani, thiini wa micii-ini itu ugatuhe thayo na ugatuhe gikeno Ngai. Thiini wa mawira maitu ugaturathima Ngai Ithe witu tugakenerera maru hau turutaga kindu gia kuria Ngai. Na riu Mwathani we Ngai indo ciothe ni undu ciumaga na kuu kuri we Ngai. Na no twathite thiini wa ibuku riaku ria Maraki Ngai Ithe witu tugucokagirie ngatho hari gicunji gia 10 na hari kiria uturathimite nakio. Ndungata ici ciarugama kĩgongo-inĩ gĩaku Mwathani nĩ ciaheane kĩrĩa Ngai Ithe witu umarathimite nakio. Nĩ kũrĩ Ngai Ithe witu moka nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Nĩ kũrĩ Ngai umarathimite muno Mwathani. Na rĩu Mwathani we niwe ũtwĩraga ati okira turi kuheage twagucokagiria hari gicunji gia 10. Mwathani ndarathimithia ndungata ici Mwathani thiini wa mawira mao Mwathani, kona ni mathikira kiugo giaku Mwathani, ati Mwathani ni mati na ni mathikira guka kuruta gicunji gia 10. Ugiuga gituika wa ukimarathima muno kiumia gikigukite. Ona aria mararuta o mweri Mwathani utuike wa kumarathima mweri ungi Mwathani Ngai. Hari o marutaga o muthenya Mwathani ni undu orora marathima o muthenya Ngai. Hari amwe Ngai Ithe witu marutite kuhitukira pay bill citu Ngai. Mwathani ona umarathime ndukamahitukire Ngai Baba. Ni twakena na twagucokeria ngatho Ngai. Na ithuĩ twaiga Mwathani o ũrĩa ũrĩthiaga na ũgĩtũrathimaga Ngai, noguo na ithuĩ tũrĩgũcokagiria gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, na nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Ndungata ciaku Mwathani cionage mĩcara Ngai Ithe witũ. Kiugo ndungata ciaku ihotage gũtwara ndũmĩrĩri kũraya Mwathani. Mwathani rathima ndungata ici no meke wega. Twahoya o thĩinĩ wa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Andũ mena ngatho Ngai, ũrĩa hau noko wĩna ngatho nĩ wahoete nĩ ũhingĩirio nĩ ũcokeirio Ngai andũ a ngatho. Mũhunjia wa mũthĩ nĩ ũgũtũhoera Thanksgiving. Mũmbiri wa leo ndio tatuombea. Jina shukrani zenu.
Rekei tuhoe. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũkenera mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũtuonetie wega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. He maũndũ tuokire tũgĩkũhoya. No na mamwe na tondũ tuoka matihingĩte. No tuoka gũgũcokeria ngatho mbere. No ũhingagie na kũu thutha. We have come to give thanks in faith, some of us. Namwe tuoka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire. Na tondũ maandĩko maigaga atĩ nĩ ũkenagĩra igongona rĩa gũcokia ngatho. Twahoya wamũkĩre ngatho ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ mwega mũno na nĩ ũtũire ũteonetie wega Mwathani. Andũ aya metĩkĩra na gũcoka haha gũkwĩra nĩ wega. Na arĩa angĩ magoka Sunday na arĩa angĩ megũtũra mokaga. Mwathani twakũhoya atĩ aya matikanahwe nao matikanage hĩndĩ ya gũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona tondũ moka gũcokia ngatho Mwathani, amwe ao marĩ ona maũndũ marenda mahingĩrie. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũkũhingia nĩgetha magoka gũcokia ngatho. Na tondũ thamaki waku oparĩtaga na principles and mysteries. Neno nĩ mystery ĩmwe ya thanksgiving Mwathani. Na ya engageo nĩ cokagĩria mũndũ maũndũ marĩa ugĩte. Mwathani twahoya that you bless them, fill their cup, shaking and running over. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Let them have enough and surplus. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Taumbũra ayothe tia gũkomba. No rĩu nĩ maingĩra kĩrathi kĩa andũ arĩa makombanagĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Taumbũra aya matigũbatara kũiga bengi no nĩ marĩkombanagĩra. Nĩ tondũ we nĩ wendete gwĩka ũguo na maandĩko nĩguo maigaga Mwathani. Kĩmarathime na kĩrĩa marehe Mwathani kĩrotuĩka ũteithio thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, nawe ũtũre ũkenete thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kwanyu nĩguo ngũrĩ thĩni, ona irio cia nda nĩ thĩna, mũciĩ ũyũ ũkoimĩra kũ? Nĩ ndamwĩraga ciugo ici, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, ũcio mũtheremia wa ngĩa, na mũhonia wa mũthĩni. Nĩakũmaga thĩna, akaukia kĩnyararo, kuona atĩ ũyũ nĩ ũmũthĩ, Ngai nĩakũmaga thĩna. Igua Ngai witũ onaga, nĩwe mwĩcirĩrie wa andũ, Ngai nĩ ũtigaine, andũ athĩ makĩona gĩkuũ, Ngai witũ onaga muoyo, ũkĩgerera mathĩna, Ngai witũ onaga ũira, Ngai nĩakũmaga thĩna,
akaukia kinyararo konate yone nyomothe Ngai nĩakũmagathĩna thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao mũndũ onagwo ndeciragia atikwenda nĩ mathĩna woni wa mũndũ mũthĩni ndonekaga wĩna ũritũ hĩndĩ Ngai agũcerera iwe oyagwo mataro Ngai nĩakũmagathĩna akaukia kĩnyararo onate ũyũ nĩ nyũmũthĩ Ngai nĩakũmagathĩna Ngai nĩakũmagathĩna akaukia kĩnyararo onate ũyũ nĩ nyũmũthĩ Ngai nĩakũmagathĩna. Baraka District, Greenfield Pandei, kujeni tuombewe na chairman. Najua watu wengi wa Greenfield wametuma kwa paybill, lakini kujeni tuombewe na chairman. Na Baraka nasikia wengi wametuma na paybill. Baraka mati utinani paybill. Nende manare ukai nyothe wale wametoa kwa paybill, wale wanatoa saa hii, kujeni wote. Wale wanatoa saa hii, wale washatoa, kujeni wote. Tupatiwe shondo, tuwe na deacons wawili wapokee sadaka hizi. Tuwe na deacons wawili. Turugame ithuothe, turugame. Tuine rwĩmbo rũu. Tuine rwĩmbo rũu. Onate ũyũ nĩ nyũmũthĩ Ngai nĩakũmagathĩna Tucokere rĩngĩ. Ngai nĩakũmagathĩna akaukia kĩnyararo onate ũyũ nĩ nyũmũthĩ Ngai nĩakũmagathĩna. Twĩtĩkie na tũhoe. Baba witũ nĩ tũgũcokia ngatho Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. District igĩrĩ Mwathani nĩ cionire nĩ wega Mwathani Ngai wa matu-inĩ manyitanĩre nĩguo moke marute wĩra waku. Baba matu-inĩ thengiũ nĩ wĩra mwega marutĩte. Nĩ tũkũmarathima Mwathani tondũ ũrarathimire ndungata yaku Jakubu. Rathire kwa mama wao ena kamũtĩ tu. Ngai witũ rĩrĩa ararutĩra kũu kwa mama wao, aruta wĩra mwega kwa mama wao. Aragĩa na mbũri nyingĩ, aragĩa na ng'ondu nyingĩ, aragĩa na ng'ombe nyingĩ. Aya Mwathani ndungata ciaku Mwathani cia Baraka na cia Greenfield Mwathani ya matu-inĩ kuona no marute wĩra waku wega. Mwathani moka kũrĩ we o ũguo rekire ndungata yaku Mwathani Jakubu Mwathani. Arainũkire Mwathani na indo nyingĩ. Aya Mwathani nĩmebangĩte na magoka na indo nyingĩ. Moke nyũmba yaku Ngai. Twamahoera Mwathani ũguo Jakubu arĩkirie wega.
marorikia wega, marorikia wega Ngai, murorikia wega, murorikia wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kumagara kwanyu ni kurathime, biashara cianyu ni ndathime, family cianyu ni ndathime, atumia anyu ni arathime, ciana cianyu ni ndathime, athuri anyu ni arathime. Wira uria murirutaga na wira wa moko manyu ni marathime. Inyue mutikahoya ona mutikaga, ni muriheago ni Ngai tondu wa kumurutira wira. Murotura kwa Ngai matuko maingi na Ngai aturia mwendete. Pau baba matuine irathimo ici ciothe ni ciaku Ngai, turia ndungata ici ciaku Mwathani umekete wega. Oguo Mwathani wa matuine matotongoria Mwathani Ngai matuine na mokaide na indo ciao ni twacirathimithia Mwathani. Igithe kuta wira waku Mwathani Ngai matuine korwo imwe na witu ututeithie no tweke wega. Ona ni ukumaga thina Mwathani tukomire thina uria Mwathani utari mwega. Thina ni muru utumaga andu makameno na makoriro. Thina ni muru utumaga andu Mwathani nginya makarora matari arwaru. Thina ucio ni twaukoma na ni twaurega in Jesus name. Turi arathime ni Mwathani twacokia ngatho na ni wega ini waku na murugo Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Ni wega elder ona ni kibindi kiu twarikia nakio. We ask the studio matohe presentation. Jehova ni wega imonene na mothingu na keikaraga hekaru-ini yake ria theru. Riria twahe Ngai kamweke ka mbere mitaratara yothe ya maundu ithiaga no rungireru. Sunday ya tariki 2 mweri wa 6 mwaka uyu kanitha-ini wa PCA Society Church igakorwo iri Guild Sunday. Jehova ni wega imonene na mothingu na keikaraga hekaru-ini yake ria theru. Guild Sunday. Atumia na airetu a Women's Guild marenda turirikane kumathia uthamaki wa Ngai mbere no thingu waguo. Kamwambe musharie uthamaki wothe wa Ngai no thingu wake na mothe ni muriheagwo. Elder Jane Mwangi niwe ukaheana urutani uyu no abai musharie uthamaki wa Ngai ono thingu wake. Mathayo 6 muhari wa 33. Kamwambe musharie uthamaki. PCA Society Church turi Kayole Spine Road thutha wa Shujaa Mall. Ukire munyitio geni thiini wa full service ino niguo tukindire kuga ati ni seeking the kingdom's righteousness. Kamwambe musharie uthamaki wothe wa Ngai no thingu wake na mothe ni muriheagwo. Acha nikusaidia kidogo. Sunday tumealikwa na Women's Guild. Ni siku yao kuanzia kesho. Women's Guild kuanzia kesho. Goko ni kwanyu mweke uria wothe mukwenda patron. Mipango yote mnataka. Climax ni Sunday. Msaada yote mnataka tutafanya kulingana na vile mtatuambia. Tugoka tunyitirire atumia itu na ni wona ni mebangite wega muno. Koguo Sunday tugakorwo tuhana blue na PCMF ni mukiaria ni mugutwira ndikwenda kuga tondu ndiui. Charity wa Women's Guild. Charity munini. Charity uka. Thank you. Ana Charity munini uma tayari. Thank you. Kuja uombe chakula. Iko hivi. Kwina raini igiri cia irio. Elder Joe Eja na Bwana wa Johi. Kwina raini igiri cia irio. Our ladies laini ni igiri mukubanga igiri tondu nitumwendete na muri aingi laini ni igiri. Wanaume wote sisi wanaume laini yetu ni moja uko hapa hivi. Tuheo irio turia wega. Ciana citu cia church school irio ciao ikirathi nikuo mararira. Koguo maundu mothe ni marore na nitukuria hindi twarire na andu makainuka. Ngai witu arototeirie.
Ngai arotuteithie. Koraga ũtuĩka ũguo. Charity. Koraga ũtuĩka ũguo. Tũrĩe na tũtigwo revival. Tũhoere irio. Tuhoe nĩ tondũ wa kĩndũ tũkũrĩa. O rĩngĩ ithe witũ mwega na mũtugi mwathani mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Twathengerera tugĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thana kĩa ũtugi mathaa maya Ngai. Nĩ tũrĩte mwathani mũthamaki cia roho mũtheru mwathani. Na rĩu mwathani mũthamaki nĩ kũrĩ kĩndũ tũharĩrĩirie Ngai. Nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ mwathani kĩgongona kĩega Ngai. Awa mwega na mũtugi mwathani mũthamaki nĩ tũĩ kũna Ngai. Nĩ kũrĩ matarĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mathaa maya mahinda maya mwathani. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga Ngai atĩ kũrĩa guothe wathiaga Ngai wathiaga ũgĩkaga wega mwathani. Maririkane Ngai acio matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai mahe mwathani mũthamaki Ngai no meke wega mũmenyeri wa Israeli Ngai. Na ithuĩ mwathani mũthamaki mathaa maya nĩ tũgũtigwo Ngai twahoya cirathime Ngai cithondeketwo na moko ma andũ mwathani kĩgongona kĩega Ngai. Cirathime tũkĩrĩa na tũkĩnyua Ngai. Na nĩgetha ona mathaa mau mangĩ tũgĩcoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai no tũgũkũgoca Ngai na tũrahe rĩtwa rĩaku Ngai. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Praise. Nyinyi hamtawachwa hapa. Tukimaliza tupeleke Biblia, mtakuwa wa kwanza kukula. Mria mbere kuria niguo mucoke hau mwiharirie. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega. Asanti. Nitwakinya muthia wa githomo gitu niguo mutongaragiria njitagwo Emma Kirungu na ningenagira Ngai ni kuhonokia ndi wira wa moko make ni arathie na mbere na guthondeka nginya ngiganire. Tukurugama turikie na kirathimo nigetha tutware Biblia Festry. Naguo wega mwathani witũ Jesu Kristo na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na igũrũ ciothe. Amen. Praise and worship. Give us a number.